Ngai akwa wenda kikaga Twegoithie ibere ya Ngai witũ Twehureire imuhu mwĩtĩo wage Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori Twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũrango
kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũratho, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũratho, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũratho, ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya.
twarĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Ni Mungu muweza yote, hakuna kama wewe. Jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu muweza yote, hakuna kama wewe. Jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twasema hakuna, hakuna kama wewe.
mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kusamehe. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuokoa. Damu ya Yesu iliyomwagika Inaweza mambo yote. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe
kutawala maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hapa tumefika ni wewe Bwana. We enter your gates with thanksgiving, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you this morning. We honor your name, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuja utawale mawazo yetu Bwana. Kuja utawale na maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Kuja utawale ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God, for this day, my Father. In the mighty name of Jesus. This is the day that you have made, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We don't take it for granted, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we say thank you. We say thank you for this service, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. Hapa tumefika ni wewe Bwana. Tumeona mkono wako Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Dear Lord, we pray for this altar, my God. Theophilus Church, Jadaine, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As we prepare, dear Lord, as we prepare, dear Lord, for the Holy Communion, my God, tunasema ni asanti Bwana. Tunasema ni asanti Bwana. Tunasema ni asanti Bwana. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea sifa zote Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God, even for our Archbishop John Githine, my Father. In the mighty name of Jesus, we speak blessing to him, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tawala mawazo yake Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tawala mawazo yake Bwana. In the mighty name of Jesus. May you use him, my God, according to your will, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. Hakuna
Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, You are a miracle working God. Your name is You are a miracle working God. Your name is Your name is You are a miracle working God. Your name is Hallelujah. Bwana asifiwe sana. God is good. So I want us to stand. Those who are seated, kindly stand up. I just want to read 2 or 3 verses. Then I will welcome somebody to lead us in prayers. Bwana asifiwe. I'm just reading 2 verses. So we are preparing our hearts, we are preparing ourselves for the Holy Communion today. Bwana asifiwe. And this is the day the Lord has made. Ephesians 1 verse 17. Ephesians 1 verse 17. I'm reading verse 17 and 18. So Ephesians 1 verse 17 says that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. I repeat again, in the book of Ephesians 1 verse 17, and as I have said, we are preparing ourselves for the Holy Communion today. And Ephesians 1:17 says that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom. That is one. So through the Holy Communion, may the God Almighty give us the spirit of wisdom and
revelation in the knowledge of him. Bwana asifiwe. So that we can understand him better. Verse 18 says, the eyes of your understanding, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Bwana asifiwe sana. So there is something we are learning today, that it's up to each and every one of us to ask for the spirit of wisdom, the spirit of revelation, and also praying that our eyes of understanding may be opened. Bwana asifiwe. It's my prayer that through the service today, through the Holy Communion, we are going to get those things: the spirit of wisdom, the spirit of revelation, and also our eyes of understanding may be open. Bwana asifiwe sana. So tutapatiwa chorus moja peke yake. You just go before the Lord asking for those things. Bwana asifiwe. Chorus tu kidogo, so that we can prepare our hearts, asking God to bring newness in the way we serve him going forward. Chorus moja tafadhali. Zungumza na mimi Bwana, zungumza nami Bwana, Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana. zungumza na moyo wangu, zungumza na mimi Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza na mimi Bwana, zungumza nami Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza Roho wa Bwana, zungumza siku ya leo, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza kwa kungoja, zungumza wewe Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza na moyo wangu, zungumza nami Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza na kungoja, zungumza na mimi Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza na mimi Bwana, zungumza nami Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. Just take 2 minutes, take 3 minutes, asking for the spirit of wisdom, the spirit of revelation,
Ask God to open your eyes of understanding in this service today. It's time to pray. Take your 2 minutes, take your 3 minutes, take your 5 minutes, asking God to open the eyes of your understanding, to ask for the spirit of revelation, the spirit of wisdom, in the mighty name of Jesus. Don't take this service for just like the others. This the day the Lord has made, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, asking for the fruit of the Spirit, the fruit of love, the fruit of peace, the fruit of joy, the fruit of kindness, the fruit of gentleness, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana katika ibada ya siku ya leo Bwana, tunakuabudu Bwana, in the mighty name of Jesus. We are asking for the spirit of wisdom, we are asking for the spirit of understanding, my God, in the mighty name of Jesus. May you open our eyes, dear Lord, our spiritual eyes, my Father, so that we can understand, dear Lord, what you have called us to do, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, tunaalika uwepo wako Bwana, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. We say thank you for what you have prepared today, my God, in the mighty name of Jesus. Katika ibada ya siku ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, what you have prepared, dear Lord, is beyond our understanding, my Father, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We speak newness, my God, that comes from you, my Father, in the mighty name of Jesus. Tunaomba upya Bwana, upya unaotoka kwako Bwana, in the mighty name of Jesus. In the way we pray, dear Lord, in the way we serve you, dear Lord, in the way we seek you, my God, we speak newness, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. This is the day that you have made, my God, to bring your people to salvation, my God. This is the day that you have made, my God, to heal your people, my Father, in the mighty name of Jesus. This is the day that you have made, my God, to give hope to the hopeless, my Father, in the mighty name of Jesus. This is the day that you have made, my God, to revive your people, my God, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. We speak the blood of Jesus, the blood of Jesus, dear Lord, that cleanses all sins, my Father. That is what we speak today, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. We worship you, my God, even as we continue, dear Lord. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu. Have your way, my God. Amen. Thank you. Mwathani agoco. Ngai aturathime na atuike wega ni tondu wa utugi wake, ni tondu ni aturiithĩtie na agatumenyerera. Thank you ni undu wa mathaithana mau twathaithana kiroko kiega muthenya witagwo muthi. Ngai atuhete tumwambararie na tumuteithie. Uyu atuoneire kamweke na gatuonera ihinda ria kumwambararia na kumuteithia na muthenya wa kurianira giathi giake ni tondu wa ngwataniro na ni tondu wa maundu maria magikorwo macokete na thutha. Koguo ni nguteithia Ngai uyu witu, Ngai uyu mwega utwarahurie na ugima mwega wa mwiri, na tondu tutire na mathaa maingi na tutire na mahinda maingi gwiciragia, ni tondu wa maundu maria ringi tukoretwo tukigera, ni tondu wa maundu maria twinamo, ni tondu wa maundu maria matukorete. Ni ihinda riega tuthie na guthaitha Ngai, tuthie na mbere na gucokeria Ngai witu ngatho, ni tondu ni kamweke atuoneire, agatuonera ihinda thiini wa nyumba yake, agatuonera kamweke ga guturathima na gutuika wega. Kwa gukorwo Roho Mutheru wa Ngai acuthiriria akona gutiri undu tutekite, no agakorwo hari na otithio kana rinara ukunderu
ona thiini wa mikire itu ya maundu ni tondu ni turiithitio ni kiugo kia Ngai ni tutongoretio na roho mutheru wa Ngai no ringi tugakorwo ngoro citu ni kumenyera tumenyeretete ithe witu Ngai na ndungata ya Ngai arwe muthinjiri munene uria Ngai itiriirie maguta na kane muthigi wa kigongona kuringana na uria metanitio na Ngai wake na kuringana na uria tuhoyagira na kuringana na uria turathimaga kuringana na uria ithe witu Ngai amwathite arora na maitho ma kiroho akona he maundu maracoka na thutha he maundu matarathi wega na nikio tuoneirwo kamweke muthenya wa muthi wa guka gucokeria Ngai witu ngatho tukimwiraga ni tugutua matua mega na marumu ni tondu wa nganja na muhuthia na thie ya mwathani agoco twanarutiro magongona maingi twanahio indo nyingi ona twanagaithirio tungata no gakorwo amwe itu no maracoka na thutha mwathani agoco kwa gukorwo kiria wonire tikio ndonire Ngai akumio tokorwo wokirio kiona Thamweli ukiona kawakinya mwathani agoco ni tondu wa kiugo kiu kia Ngai kiria giathire na mbere muthenya wa Sunday na tondu tutiri na ihinda inene korwo no njitikirike ni inyui ni ihinda ria kwira Ngai tuthambie atutherie nigethe maundu nigethe igongona rigiuka kurutwo riritwo rimwe rihega na ria kuigana rigite gwitikirika mwathani agoco kwa gukorwo wi guku ndwaragiria mundu uri ungi kwa gukorwo wi guku wi maundu nyitite ni ihinda riega andu a Ngai turerirwo to rwimbo kakakaka kana rwimbo rwa wira ndiramwirire ringi Ngai ndarabatario ni rwimbo rwa wira ni rurabatario umite kuma ngoro watua kuruta wira ndukarute wira wa miromo ukaruta wira umite ngoro mwathani agoco undu cio twage kuhonoka uhonoki wa mutugo twage kumenyerera Ngai mwathani agoco to gukorwo he maruini turagera no ni ithu twagite ugi no menyo no ta uku Ngai agoco ni tondu wa ciugo icio twathomerwo ni mwarimu twitie umenyi wa maundu mwathani agoco twitie ugi wa gutaukwo ni maundu kana wa guteithio ria roho mutheru wa Ngai atucereire ria roho mutheru wa Ngai akinyite mwathani agoco twagukorwo tukoragwo tuikarite ugu na tutirakura na mahinda na mathaa mwathani agoco koguo ni wega andu a Ngai turugame na nigethe andu aria tuguthie twitite tuthie na mbere na mahoya na nigethe igona rigiuka gutuika ria kurutika rituike ria gwitikirika na inyui ndamuhoya andu a Ngai tutikanoge guthaitha Ngai twagukorwo tukiuga turiega tutiriega mbere ya maitho-ini ma Ngai no ni tha ciake nikio arutire mwana wake wa mumwe ithenya-ini ria miturire itu na ithenya-ini ria maundu maria turagera koguo nguhoya turugame tuthie na mbere na guthaitha Ngai witu tuthie na mbere na gucokeria Ngai witu ngatho na nigethe maundu matuike ma kwagirira na matuike ma guthie na mbere tondu ni tugereire kwina andu amwetu angi makagera maruini maritu muno makiria na twikigongona-ini na ndungata ya Ngai gutire hingo atarekagiriria kirathimo ndungata ya Ngai gutire hingo ataturathimaga kwa gukorwo wi undu waiguire ngoro yaku ikihingika ukigia na nganja kwa gukorwo kuri undu wonire ukigia na mathangania mwathani agoco mau nimo maundu maria turenda tutherie na tondu Ngai twamwita ni athambagia na niyo igutheria etikire gutheria mugunda uyu wa ngoro nigethe one handu ha guikara twagukorwo turugamaga ta mutugo twagukorwo twikaga maundu ta mutugo ithe witu Ngai akaga handu muthenya wa muthi ni twire Ngai itu ni tukwenda tucerere na gikiro kiari na kia magegania ni tondu ndungata Ngai ararutire raiga u ni mwaka uria etereire kuona maundu manene kuhetukira kigongona-ini giki kwa gukorwo gwi kindu gikoragwo kinyitite irathimo iria Ngai aturekereirie mwathani agoco kwa gukorwo ndwimenyaga na ndwitaukagwo either ringi ukanyita irathimo cia Ngai ni kwaga umenyo mwathani agoco cia andu a Ngai magatura Misiri ni ihinda riega ria kwira mwathani reke ndekie kiu nyitite na ndireciria he mundu wagite undu anyitite mwathani agoco ndireciria he mundu wagite undu wana muhinga ni ihinda ria kwira Ngai njaura nigethe tuhote gutwarana nawe Ngai agoco ni tondu ni mwaka mweru tugie kiambiriria kiega nigethe tutwarane na ithe witu Ngai kiria twaririo kirathimo tugita kurathimika twaririo wega wa Ngai twaririo honio gukaga mathangania Ngai agaikurukia honio ni tondu ni arakora andu atheru na mugunda mutheru koguo no guka okaga kuhanda koguo nguhupu atia tuguthie na mbere na guthaitha Ngai twathie tugitaga andu tuthie na mbere na guthaitha Ngai na nigethe utungata wa Ngai utuike wa kwagirira na ndiona pastor Hussein ararora tha koguo tuguthie na mbere tuhikite mathaa na Ngai amurathime na mwike wega reke ituine rwimbo
twihoke mwathani rugendo-ini hatari na nganja na nigetha tuhote gutungata Ngai ihoke mwathani rugendo-ini na mumenye wega tari nganja ona wona thina tiga guoya guoko-ini gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo nĩ wĩtĩkĩrĩte ũmenyithie andũ Jesu nĩ mũkũri wake arĩa maregirio horo wa maĩ makiuga nĩ ahũthũ nĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo nĩwĩtĩkĩrĩte ũmenyithie andũ Jesu nĩ mũkũri arĩa maregirio horo wa ma makiuga nĩ ahũthũ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mũndũ witũ tiga kuoyanĩria ũthamaki wa mwĩrĩ na roho tũngĩhotanĩria ndagũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ na ngoro menye wega mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũmthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩĩtwa rĩake etagwo ataririe magerio na thĩna nginya tũgĩkinya gũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna ataririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna ataririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya mũndũ witũ tiga kuoyanĩria ũthamaki wa mwĩrĩ na roho tũngĩhotanĩria ndagũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ ĩra mwathani ũmwĩhoke arĩ we wiki nĩ tondũ twanehoka maũndũ maingĩ wĩra ithe itũ Ngai nĩ ihinda rĩa kũmwĩhoka arĩ o wiki nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekwario nĩ ndungata Ngai magĩte kuonana handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ihinda rĩega athuri na atumia twĩre ithe witũ Ngai atũrekere marĩa tuonete ona marĩa tũiguĩte mangĩ magatũma ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya mangĩ magatũma tũgere njĩra ya rĩũrĩro nĩ ihinda rĩega wĩre Ngai witũ tũmũcũthĩrĩrie arĩ we wiki nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ ĩra Ngai theria nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ona marĩa nguanĩ sokete na thutha wĩra ithe itũ Ngai njaũra macio mothe maritũ na nĩgetha maũndũ marĩa magũtuĩka ma gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na handũ
gucokeria ngatho twagutia twakwambaria muno makiria tugitikia muthamaki ni ugututhambia na ni ugututheria ngoro citu cia gukorwo ititikite maundu mangi muthamaki riria Jehova Ngai wa cero gakora kwina mirigo etitinganitio etikira gutwaura na uge waku muthamaki baba etikira gutuhe umenyo wa kiugo giaku muthamaki na nigetha tuhote kuruta wira waku tutari na nganja maundu maria mothe roho mutheru wa Ngai aririkagiriria magagita gukorwo mari kirathimo nyumba-ini ya Ngai ona thiini wa ngoro citu thii na mbere na guthaitha Ngai thii na mbere na gwika wega na nigetha tuhote gutungatira Ngai Rubeni ukihariria nigetha ukene tutwarithia mahoya-ini na Ngai ni agukurathima na gwike wega thii na mbere na gutungata Ngai thii na mbere na guthaitha Ngai ni tondu aratwirire mahoya ni mohinya wa mugendi tutagikorwo twina mahoya rugendo no rurituhe tutagikorwo turi ahoi maundu maitu no mature macokete na thutha ni wega twiharirie nigetha tuhote kuhoya Ngai na nigetha tuhote kwambararia Ngai witu ni tondu twamwambararia ni agutwika wa guthamaka na kuonekana thengio ni tondu wa roho waku mutheru Ngai gutuikara ikuhi thengio ni tondu wa tha ciaku no tugu waku Ngai witikire gwika maundu mega na ma utugi Rubeni ni we twetereire nigetha tutwarithie hambere na mahoya na nigetha tuthiete uria ithe itu Ngai agututeithia karibu sana na Ngai ni agukurathima na gwike wega amen. Mwathani agocwo haya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa ni tuthie na mbere na mahoya na tuthaithe Ngai ni tondu wa igongona riri ria umuthi nigetha rituike ria gwitikirika maitho-ini ma Ngai mwathani agocwo tutigatigithirie tuthaithe Ngai na tumwambararie ni tondu Ngai niwe mwene maundu mothe haya Ngai we mwene hinya na mwene uhotu wothe we wikarire giti-ini gia uthamaki nitwoka mbere yaku kiroko kia umuthi kigongona-ini giaku githeru Ngai tugigwita Ngai mumbu wa iguru na thi tugigwita Ngai wikaga maundu manene twanenganira kiroko kia umuthi muthenya wa umuthi na kuri we Ngai tukineana na tukiambararia igongona ria umuthi na kuri we Ngai ni tondu we niwe wathite muthenya uyu Ngai ni ugutwarana hamwe na ithuĩ baba Ngai ni twanjitie rugendo tumite haraihu Ngai mwaka ungigakinya haha ukinyite Ngai ugikinya ugororete guthirikirira baba Ngai ni kuri na moritu na maundu manene maritu tugereire Ngai no muthenya wa umuthi Ngai ugukorwo wi muthenya witu wa kiambiriria kieru Ngai nikio ni ndagucokeria ngatho na ndateithia ritwa riaku Ngai ngiuga no wagiriire kugocwo na gutio Ngai ni tuonete mawiko maku na tukona hinya waku Ngai ona utorania waku munene Ngai muthenya wa umuthi ni turerigirira maundu manene Ngai maria megwikika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai nikio ni twambararia kigongona giki na kuri we Ngai na ndanengera na ndungata na ngombo ya wira waku moko-ini maku Ngai Archbishop John Githire o haria ari Ngai ndamwambararithia na kuri we Ngai ndamuneana moko-ini maku Ngai ndamwitiria hinya na utorania waku Ngai hinya no na uthamaki waku Ngai urogia iguru riake baba Ngai ndamwambararia na kuri we Ngai ndaria tha ciaku iguru riake Ngai turo muonekanire Ngai no turo murwiriire Ngai mwathani we wigite-ini gia uthamaki Ngai agitongoria igongona ria umuthi Ngai reke utwarane hamwe nake Ngai maundu maria guturathira mwathani Ngai maria mwirite iguru ritu Ngai tutuike akwamukira Ngai na tutuike agutoranirio niwe Ngai tutikuhotwo ringi ni shaitani Ngai ni tondu Ngai wi hamwe na ithuĩ Ngai mwathani we wigite-ini gia uthamaki Ngai thiini wa thamaki wa mbere Ngai mutumia uria wathire kwi Elisha ukimutuma kuri mutumia uria wari wa ndigwa Ngai ukimwira niwe uri muheaga irio Ngai nake athie kwi mutumia ucio Ngai mutumia amwirire kamutu ni kanini Ngai ati kau niko mekuria we na muru wake makue Ngai no ukimwira ndagetigire Ngai ni tondu we niwe wi hamwe nake Ngai urenda kamutu kau maria na maria Elija rugirwo kamugate Ngai onake atuika wa kurira ho Ngai kwaga guoya kwa mutumia ucio Ngai thina no wathirire thiini wa mucio wake Ngai maguta ni andiria maingi baba Ngai na agiturio nimo ni tondu wi Ngai muthamaki we wigite-ini gia uthamaki Ngai kiria twina kio tutikuga ni kinini Ngai tondu gutire kindu kinini maitho-ini maku Ngai we niwe ugututongoria igongona ria umuthi Ngai no torania ni ukuonekana ni tondu waku Ngai ndagwita Ngai munene wa thamaki othe Ngai we niwe tukwambararia muthenya wa umuthi Ngai mutumia ucio ndahutire ringi Ngai ona ndakuire mena murio wake Ngai ni maturire muturire mwega Ngai ni tondu wa kwaga gukwihoka Ngai
nĩ tondũ wa gũkwĩhoka Ngai na kwaga gwĩtigĩra Ngai atĩ ndwe ndarorire mũtu wake akĩona nĩ mũnini ndaigire atĩ ndekũhe ndungata ya Ngai no agĩtĩkĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩamwathire. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa Ngai. Ndaiga Ngai wĩ hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Amen and amen. Ngai akũrathime. Jesu akumia mũrĩega nani ndĩ mwega. Nĩ ithuothe nĩ tũramenya twĩ ihinda-inĩ rĩa bata mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, ihinda tũtũratũragia, ihinda tũtũraga tũtanyaga. Nĩ twanagĩa na gĩathĩ, no gĩathĩ kĩa ihinda rĩrĩ tũgũkĩrĩa twĩna ũmenyo wa Ngai to tũrĩ arute, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwĩnyihia mũno njĩte chairlady, njĩte chairman, njĩte ndungata cia Ngai moke haha tũthiĩ na mbere na mahoya, na tũgĩthiaga na mbere na mahoya na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩmete. Nĩ mũĩ wega wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, tondũ ũkĩonia andũ na gũkũ kũrĩa angĩ makoragwo makĩrora na gũkũ matinogaga ona matiritũhĩtie rũgendo. Rũgendo nĩ rũhũthĩte tondũ bara ũrĩa ciarĩ nditũ mbere ĩyo, ũguo onokorwo nĩ nditũ nĩ hũthũ tondũ ndicirũaga ndĩ ciki. Koguo acio nĩ andũ a goro kĩgongona-inĩ na nĩ andũ a bata. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Ona bara iria mũrũaga thiri-inĩ mũtekũmenyeka, rĩngĩ kanitha nĩ ũthire gũkĩrĩrwo, rĩngĩ ndungata nĩ cithire gũkĩrĩrwo, mũkahotha mĩĩrĩ yanyu, mũkahotha meciria manyu, mũkarumwo na mũkanyũrũrio na mũtiraga ngoro, no mũkaga na mũgatirĩra wĩra ũcio. Hakwa ngacokia ngatho citarĩ na gĩthimi kuma gĩtina kĩa ngoro. Na hĩndĩ ĩrĩa tũracokia ngatho nĩ ndĩraigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, tondũ ona mahinda marĩa kwagĩire nĩ tũkwanjia ũhoro wa mahoya ma rũcinĩ, ngakena tondũ niĩ ona ndimenyaga nũ ũroka. Ndungata cia Ngai nocio o acio ndĩragweta no mabangaga na makera mũndũ nĩ agũka, kũrĩ ona angĩ meragwo makamenya matigũka nĩgetha wĩra magũithie wĩra wa Ngai, no matiguaga thĩna no mameraga rĩngĩ. Mũndũ akerwo kĩatungata ndekwenda gũtungata nĩgetha one wĩra ũkĩgwa, no acio othe no abata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Githĩ tiguo ndungata cia Ngai? Ta ũrĩa twerwo nĩ ndungata ya Ngai atĩ nĩ gwĩtheria, gũtheria ngoro citũ. Tũtiagĩte maũndũ tũhĩnganĩte namo, ngũhĩngĩte nawe ũkahĩnga, tũkahĩngana nginya tũtekũmenya, tondũ nginya meciria nĩ mateng'eraga kũhĩngana-inĩ. Ũmenye gĩathĩ kĩa Mwathani gĩtirĩagwo nĩ mũndũ ũtitikanĩtie maũndũ. Nĩguo ndungata cia Ngai nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩtheria na kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ we ũnyitĩrĩire mahinda mau mothe nginya haha tũrĩ. Ngai akũrathime ũrutĩte wĩra wa bata. Ona we ũhũthĩkĩte kũhũra kana gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai akũrathime mũno makĩria wĩ wa bata. Tondũ korwo ndũngĩhũthĩka-rĩ, ingĩgĩa mwĩtĩo hana nĩo ta andũ arĩa angĩ. No nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ ũgirĩtie ngĩe mwĩtĩo. Wona wanjũkĩrĩra kana wona wahũra wĩra wa Ngai-rĩ, na tũrĩ a rũgendo rũmwe nĩ twendetwo nĩ Ngai ithuothe-rĩ, ngagĩa na kũũmĩrĩria, ngagĩa na gwĩtigĩra Ngai makĩria. Nũ ũtarĩ wa bata? Koguo tũgĩcokia ngatho, niĩ hakwa ndĩracokia ngatho nĩ mũndũ wo, na niĩ hakwa ngauga niĩ gĩathĩ ndingĩaga kũrĩa nĩ ngũrĩa, tondũ ona ngoro hihi he ũndũ ngũtihĩtie naguo-rĩ, niĩ ti kũbanga bangĩte ngũtihie. Nĩ ũndũ ũkĩ, na niĩ ngoro yakwa nĩ theru na gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte ona ũmwe, tondũ warehirwo ũrĩa ndarehirwo nĩ Ngai. Wĩra wakwa ndaũrutĩra harĩa ngũrutĩra, nawe ũrutĩre waku harĩa ũkũrutĩra. Tũgomane mũtharaba-inĩ na tũgomane ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũmanĩrĩirie tũgĩtiranagĩrĩra, wothe mũnini wothe mũkũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa bata. Sana reke njuge na no ngũgĩa na kũhera kũingĩ thĩinĩ wakwa. Rĩngĩ reke tuge ago nĩ ta andũ arĩa maikaingĩtie tũmatukũ, nĩ monaga ta andũ aya nini mararia maũndũ ma kũmatihia.
matikoragwo mabangĩte nĩ ũndũ ũkaga. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũtihĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũkũrũ kana wĩ mũnini, Ngai akũrathime wĩ wa bata. Na Ngai nĩ arĩ bata na muoyo waku nena bata na ithuothe. Tũraria tũkiugaga ũrĩa ndungata ya Ngai Musa arĩkagia kuga akiugaga, tondũ Jehova Ngai nĩ amera maimagare mengoro ĩmwe, makiuga gũtirĩ ona ihũngũ rĩgũtigwo Misiri. Koguo wothe wĩrutĩire gũthiĩ kana nĩ atithirie na thutha agĩcoka na thutha, gũtirĩ ihũngũ ithuĩ twĩharĩirie gũtiga Misiri. Koguo nĩ gũthiĩ hamwe na indo citũ tũgatungate Ngai. Ngai witũ, Ngai wa irĩma-inĩ, tũkamũtungate hamwe na indo citũ na andũ aitũ na maũndũ maitũ. Tũgereire maũndũ maritũ mũno mwaka ũcio, ona ndigwĩciria kana nĩ kũrĩ mwaka ũrĩ wakorwo wĩ mũritũ, no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ ahumbĩte kanitha wake riri. Niĩ hakwa ngakorwo no ngatho, na ngiuga ũguo ndĩraria ũguo nĩgetha ndungata cia Ngai ũcio njugire ũhoro wao moke nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Haleluya. Kanitha nĩ ũgerete ihinda iritũ mũno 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 mũno, nginya no kaiguaga to tangĩenda gwĩtanio na kanitha. No Ngai nĩ mwega tondũ Ngai nĩ ahumbĩte kanitha wake riri, Ngai akahumba andũ ake wendani. Ona ngoro kũrĩ ona angĩ marahura thogothogo ya wendani rĩ, wendani waingĩha andũ magoka makanyitana me kĩndũ kĩmwe, tũkonekana twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Koguo Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Mrs. Matheri nĩ ũngĩa join group ĩyo, onawe tũkĩrwo ũrĩ oho nĩ ũrũĩte mbara, ona aya angĩ othe nĩ marũĩte. Kahũra nĩ ahoya, onake akoragwo chairman wa thuri. Koguo Ngai amũrathime ona yuthi na harĩa hothe ũkoragwo rũmanĩrĩirie. Na Cecilia karibu sana, tondũ onawe no ũrũgamĩte haha. He ũndũ ingĩenda kuga mũnini. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa our chair lady Teresia. Nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno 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 mũno. Wĩra wa Ngai ũkagĩrĩra. No githĩ tũtirona twĩna chairman wa kanitha, twĩna chairman wa thuri, githĩ tiguo? Twĩna chairman wa kanitha na tukona chairman chair lady wa kanitha na chair lady wa atumi, githĩ itiguo? Koguo rĩrĩa Cecilia haha nĩ ta ũrĩa twĩna chairman Mbogua na Kahũra, twĩna chair lady Teresia. Ngai amũrathime, mũhũrĩre irũhĩ rwega, tondũ ona rĩrĩa nditi cia mũritũhĩra ndanatithia, ona rĩrĩa atarĩ kuo no atũmanaga maũndũ mothe magaikara wega na makagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũteithio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo tũthiĩ na mahoya na ngwĩhoka tũkwambĩrĩra na chairman ndagĩka nini nini nĩgetha maime makarute wĩra ũrĩa ũmagĩrĩire na mena Mwathani agocwo. Jesu witũ anenehe. Njekai ũguo nĩ ũndũ wa thayũ wa Kristo wa Ngai. Thengio mũno ndakena rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa hinya na wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, makĩria mũno gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Haha nĩ hake harĩa hamũre, haha nĩho tũkaga gũthaithana, haha nĩho tũkaga kũruta magongona maitũ, nake Ngai ya igũrũ agatuĩka wa gũtũiguĩra tha. Nĩ tuonete Ngai witũ mwĩhokeku, tuonete agĩtwarana na ithuĩ o mũndũ angĩrũgama haha nĩ ekuga ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ũndũ ũyũ twĩkĩirwo kũringana na tũkoretwo twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Kristo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ, mũthenya tũikarĩte twetereire nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ona niĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ harĩa tũrutanĩtie na harĩa tũtwaranĩte. Ngai witũ ti itherũ nĩ onanĩtie na koiga hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, tũthiĩ na mbere kũmũgoca na kũmũkumia, na tũthiĩ na mbere kwĩyaũra. Maandĩko thĩinĩ wa Johana 14 maramwĩra ndũgatangĩke tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngwenda tũthiĩ haraka nĩ ũndũ wa mathaa, tũrerio igongona rĩkwambia thaa 4. Ndĩrona ndungata ya Ngai Bishop John Githiri nĩ arĩkia gũkinya. Ngwenda ithuothe nĩgetha twĩ raini-inĩ tũthiĩ mbere ya Ngai mũndũ ciugo 2 3 kũringana ũrĩa roho wa Ngai gũmũteithia, na tũkĩroraga mathaa nĩ ũndũ wa
tweretwo igongona rikwambia thaa 4 koguo ni wega twarie ciugo 2-3 cia gucokeria Ngai witũ ngatho nĩ tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwega Ngai awa mũthingu nĩ tũgũkenete nĩ gũkuona na tũkenete nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani. Ti-itherũ Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mĩthiĩre-inĩ itũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya marũrũ. Nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mũrungu ũrĩ tha, tũkuonete thĩinĩ wa mawĩra maitũ Mũrungu ũrĩ tha, ona makĩria mũno tũgakuona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa ũtũhũranĩire Mwathani, nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa ũtũtoranĩirie Mwathani. Ti-itherũ thabarĩ ĩno nĩ yaku Mũrungu ũrĩ tha. Ti-itherũ Ngai hatikoretwo he nganja we wĩ Ngai witũ Mwathani. Nĩ tũkwĩhokete makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrona hinya na ũhotani waku Ngai. Mbara citũ Ngai twakũneire Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte Mwathani. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkũũria rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ndũkanareke Roho waku mũtheru oime igũrũ ritũ Mwathani. Ndũkanareke Ngai tume hinya na wega-inĩ waku Mwathani. Tũro tũtongoretie Mũrungu ũrĩ tha, twĩro tũhotanĩire no ũtũrũĩrĩire Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩĩno ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, ningwĩrirĩirie na nyota mũnene. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, ndwatiganĩirie ndungata na mai. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩ twacokia ngatho na twatia rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twamenya gĩkuũ kĩrĩa ũragereire kĩa ruo nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gĩathĩ Jehova mwene hinya wothe, kĩrĩa Ngai mwene hinya wothe kĩharĩrĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũgerera Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ tũrahoya wĩtĩkĩrĩku mũnene kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ, na nĩgetha gĩathĩ kĩu Mwathani tũgĩkĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũhonia mĩĩrĩ itũ Mwathani, gĩtuĩke gĩa kũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ thũ Mwathani, na gĩtuĩke Ngai witũ gĩcicio gĩa gũtũma njĩra citũ ithere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrahoya igongona rĩu Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, rĩtongorio Ngai witũ nĩ Roho waku mũtheru, na rĩarĩkĩrĩra Mwathani no nĩ tũgũkwĩra nĩ wega. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo, Jesu anenehe. Ngai tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũigua tha, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru Baba, tũgĩgũkumia tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia Jehova. Twauga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ ũtũhete Jehova. Twauga nĩ thengio Baba nĩ gũtwarahũra na gũtũhe muoyo mũthamaki mwega. Twauga nĩ thengio Baba na gũtũma ciĩga citũ cikorwo ciĩ muoyo Jehova. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũririkana na gũtũiguĩra tha Jehova. Nĩ twagũkumia twagũtĩĩa na twakwambararia Baba, tũkĩneana moko-inĩ maku Baba, tũkĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe Jehova. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, ona theria nĩmĩ citũ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, marĩa mothe tũtikĩte Baba, twahoya mũthamaki wa thamaki kwaũrwo nĩwe Jehova. Ũmũthĩ arĩ mũthenya mũnene Baba, tũtũire twetereire Baba, Ngai wakwa na Mwathani wakwa Jehova. Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ tũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova. Twakĩhoya mũthamaki wa thamaki ũkorwo wĩ mbere itũ mũthamaki. Ngai wakwa ũgĩtũtheria na ũgĩtũthambia nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Nĩ tondũ Baba Ngai wakwa tũtingĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ tũtitikanĩtie Jehova. Tũtingĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Baba Ngai wakwa twĩna muku na rũmena thĩinĩ witũ Jehova. Tũtingĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki twĩna ũhinga thĩinĩ witũ Jehova. Na nĩkĩo tũrakũria Baba ũtũthambie na ũtũtherie na thakame theru ya Jesu Kristo, na nĩgetha igongona rĩrĩ mũthamaki wa thamaki Jehova rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio Baba nĩ ndungata ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona Jehova. Mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa mũrawi mũthamaki wa thamaki Jehova, ũrĩa ũtũthurĩire mũthamaki wa thamaki ũkambũra na ũgaitĩrĩria maguta Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa gũtongoria igongona rĩrĩ Jehova, tũmũigĩte moko-inĩ maku mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Mũrĩithie mũgitĩre no mũhe thayũ Jehova. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova, twamwĩtĩria ũtungata mwerũ Baba, ona ũthĩnjĩri mwerũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Ngai wakwa nyitithania kĩgongona gĩkĩ na kĩgongona kĩa Matu-inĩ Jehova.
na nigetha igongona rĩrĩ mũthamaki wa thamaki rĩtuĩke ũteithio witũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio Baba nĩ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũtwarĩte Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa tuonete hinya waku Jehova, tukona ũtorania waku mũthamaki mwega ũrĩ tha. Thengio nĩ mbara ciothe ũtũrũĩrĩire mũthamaki wa thamaki, tiga nĩ wararĩ mwene witũ mũthamaki wa thamaki Jehova. Thũ citũ ingĩroririo Baba tũngĩrĩ gũkua na tũgathira Jehova, no nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo mũthamaki wa thamaki ndũnareka Baba Ngai wakwa matũnyarire Jehova, ndũnareka Baba matũnine mũthamaki wa thamaki Jehova. Ũtũtuĩte matigari nĩgetha tũkũgocithie na tũgocithie rĩtwa rĩaku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũkĩrekereirie moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa twarane na ithuĩ Baba, ũtwĩkĩre maũndũ mega na ma ũtugi mwathani, ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova Ngai, ona ũgĩtwerũhĩria marĩtwa nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo George Maina, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu, reke tũcokie ngatho. Ndatĩa rĩtwa rĩaku na gũkũnenehia na gũkwambararia mwathani kuga nĩ wagĩrĩire Jesu. Wĩtagwo Ngai tondũ wĩ Ngai kĩhoti, tondũ gũtirĩ ũngĩ ona ta kĩgongona gĩtheru. Ũgocagwo mahinda-inĩ marĩ mothe na rĩtwa rĩaku rĩtuĩkaga rĩa kũnenehio mahinda-inĩ marĩ mothe mwathani, kuma gũkũ thĩ nginya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo na kwĩnyihĩrio ona gũtĩo na gũtũgĩrio mwathani. Nĩ tuonete mawĩko maku Ngai na nĩ tuonete hinya waku mwathani, na rĩo nyitĩte guoko matirĩ matuĩkaga kũhotwo, nĩ tuonete ũhotani waku Ngai wa Isiraeli. Rĩu ningĩ mahinda maya tũtuĩkĩte akome tũgatuĩkaga gũtaũkĩrwo mwathani, atĩ arĩa methahagia na arĩa maheni muga mũtirĩ ngwatanĩro mwathani. Ugaga ona matingĩrũgama mbere yaku Jesu Kristo wa Nazarethi. Ithuĩ tiwe Jesu ũratũrire maandĩko-inĩ maku mwathani, atĩ twĩthahagia na ciugo cia tũnua twitũ mwathani. Tũnua twitũ nĩ twarĩtie ndeto mwathani, ona nĩ twarĩrĩire arĩa tũciaranĩirwo nao mwathani, ona nĩ twarĩrĩire atongoria bũrũri mwathani Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩna mũthĩnjĩri mwathani, onake no tũmwarĩrĩire na tũnua twitũ mwathani Ngai. Nĩ okĩte gũtũrutĩra igongona mwathani Ngai, na tũnua twitũ no twarĩtie ndeto ciake mwathani Ngai. Woĩ tũrekere Jesu Kristo wa Nazarethi, tũiguĩre tha na ũtũrĩ thitango cirũgamĩte mbere itũ mwathani Ngai. Tweherie ũndũ wothe ũngĩgiria igongona twage gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mwathani Ngai. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ tha nyingĩ mwathani Ngai wa Isiraeli. Ringwo nĩ iringiria tha Jesu Kristo wa Nazarethi. Mika arokire harĩwe mwathani Ngai wa Isiraeli, aroria egũka mbere yaku nake mwathani, aroria ona aruta mwanaka wa irigithathi mwathani, watakane nĩ ũndũ wa mehia make mwathani, ona akauga ndũkenagio na magongona ma njino mwathani. Tũrekere Jesu Kristo wa Nazarethi, tũiguĩre tha na ũtuĩka wa gũtũrekera mwathani. Matũ maitũ nĩ maiguĩte mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ maiguĩte maũndũ matarĩ ma ũthingu mwathani. Maitho maitũ nĩ monete maũndũ ma waganu Baba, ona makinya maitũ nĩ marangĩte mwathani. Moko maitũ nĩ mahutĩtie indo ciĩ thahu Baba, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani Ngai. Ũrauga no nginya tũngĩthera tondũ wĩ mũtheru mwathani, na nĩ tũragũthaitha ndagĩka-inĩ ĩno Ngai wa Isiraeli, nĩ ũndũ wa igongona rĩa thakame yaku mwathani. Ũratwĩra maandĩko-inĩ maku Baba atĩ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme karĩa karathĩnjirwo gatarĩ na kaũgũ mwathani, nĩ ĩratũthambia na ĩgatuĩka ya gũtũtheria mwathani, ona ĩgatũhe rũtha Ngai wa Isiraeli tũgoka gũthĩa gĩtĩ-inĩ kĩanene kĩa ũthingu mwathani. Reke thakame ya Jesu ĩtũtherie mwathani, reke ĩthambie methugunda maitũ mwathani, reke ĩtharie nĩmĩ citũ Ngai wa Isiraeli, reke ĩtherie mĩrĩ itũ mwathani Ngai. Nĩ tũramenya tũgatuĩka gũtaũkĩrwo mwathani atĩ igongona rĩa thakame yaku mwathani Ngai nĩ rĩrũgamagia gĩkuũ Ngai wa Isiraeli, nĩ rĩrũgamagia mĩrimũ mwathani Ngai. Reke igongona rĩrĩ Ngai wa Isiraeli rĩke maũndũ manene thĩinĩ witũ mwathani. Arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ kĩrũgame mwathani Ngai, arĩa me mĩrimũ ĩkinye mĩthia Ngai wa Isiraeli. We nĩ tũragũthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi, ũratwĩra maandĩko-inĩ maku mwathani, araika matũhingagĩrĩria Ngai wa Isiraeli, nĩ gũkorwo twĩna mũtararĩko ũtarĩ mwega mwathani. Rĩrĩa tuoka gũthengera mũtararĩko ũtarĩ mwega Baba, no ũrakiuga atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli, ithuĩ tu ũrĩa gĩathanire mwathani Ngai, ũrathanire hĩndĩ ya Johana Ngai wa Isiraeli, ũrauga aũrwo nguo ĩ magigi mwathani. Ithuĩ tu ũrathanirie arauga aũrwo mwathani. Mũthenya ũtuĩke kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nguo yothe ya gĩconoko tũhumbĩtwo mwathani, nguo yothe ya gĩcambio tũhumbĩtwo mwathani Ngai, nguo yothe ya maithori Ngai wa Isiraeli tũgabandĩkwo marĩtwa make mwathani Ngai. Tuĩka wa gũtwaũra mũthenya wa ũmũthĩ, twaũre Jesu Kristo wa Nazarethi, twaũre nguo ĩno ya gĩconoko mwathani, twaũre nguo ĩno ya maithori mwathani, twaũre gatũrũme ka
uthingu mwathani tuhumbe nguo ĩngĩ mwathani Ngai tuhumbe nguo ya ũtorania mwathani Ngai tuhumbe ya gũtorania Ngai wa Isiraeli we nĩ ũrathanire mwathani Ngai ũrauga hĩndĩ ya Enoko mwathani Ngai wahakwo maguta maku manungi wega nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe mwathani rĩrĩa twoka gũthengera rĩ baba tũrute igongona rĩa ũthingu mwathani reke mũthenya wa mũthĩ Ngai wa Isiraeli wotuaga mũndũ mũthingu mwathani tũtua thingu maithe ma rũcinĩ tũtua thingu kĩgongona gĩtheru tũrute igongona rĩa ũthingu mwathani rĩna mũtararĩko mwega Ngai wa Isiraeli ũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe mwathani Ngai ũkinya gĩtĩ-inĩ kĩanene kĩa ũthingu mwathani reke nĩ twĩnamĩtwo mwathani Ngai ya gũka nja-inĩ ciaku mwathani twĩnamĩtwo ya gũka mwathani Ngai kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre Ngai wa Isiraeli reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe mwathani Ngai tuhe kibali kĩrĩa kiumanĩte na kũrwe araike na igongona rĩrĩ maharũrũke mwathani tũgĩe ngwatanĩro yumanĩte na kũrwe mwathani roho waku mũtheru aharũrũke mwathani Ngai tũtuĩke oro kĩndũ oro kĩmwe mwathani na nĩgetha ũgocwo nĩ ũtuĩke wa kũnenehio rĩu ndeke nĩ ũndũ wa ũteithio wa roho waku mũtheru mara tũtakumithĩtie ũtuĩka wa kũingĩrĩra mwathani ona ũtuĩka wa kũhingia baba thĩinĩ wa thakame ya Jesu tũgetia tũgacokia ngatho amen amen amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya kuma rũcinĩ mũthamaki ũrĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũtwarahũrire gwata mahinda maya tũrũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku na thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki ũrĩ tha nĩtũkwĩrĩte maũndũ maingĩ nĩtwarĩtie nawe nĩtũherete mehia mũthamaki ũrĩ tha ma mĩhĩrĩga mĩingĩ mangĩ twarutirie gwĩka tene mangĩ twĩkĩte mweri ũyũ na mangĩ twĩkĩte mwaka ũyũ na mangĩ twĩkĩte kuma ira gwata rũcinĩ rũrũ mũthamaki ũrĩ tha ithe witũ wa igũrũ tuĩka wa gũtũrekera mũno makĩria nĩ tũrecukĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa gũkorwo nĩ turuhanĩte na maheni tũnua twitũ nĩ tũraria maheni mangĩ ma gũtũguna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũkĩĩra maheni mangĩ ma gũtũma tũiguĩkane maheni mangĩ ma gũcaria indo maheni mĩhĩrĩga mĩingĩ mũthamaki ũrĩ tha marĩa ũkoretwo ũgĩtũcukĩra thengio mwathani nĩ tondũ nĩ wĩguũrĩtie ithe witũ wa igũrũ na ũgatuonia atĩ ona tũgĩũkaga ona tũkĩoya gĩathĩ kĩa mwathani mũthamaki ũrĩ tha ta ũrĩa tũgwĩka rũcinĩ rũrũ atĩ tũtangĩhera kĩgongona gĩkĩ kĩa maheni ithe witũ wa igũrũ ndũngĩhota gũtũigua twoya gũkorwo ti ithuothe twĩna mo no nĩ ũratũcukĩra atĩ ta kĩgongona twĩna maheni tũkĩhenia athuri aitũ twĩna maheni tũkĩhenia ciana citũ twĩna maheni tũkĩhenia arĩa matwandĩkĩte na arĩa twandĩkĩte twĩna maheni tũkĩhenia ndungata cia Ngai mũthamaki ũrĩ tha ũgatũcukĩra maheni baba witũ twakũhoya atĩ tũtanathiĩ kuoya mũgate na thakame yaku Ngai tũkorwo twĩtheretie kĩgongona kĩu kĩa maheni kando na maheni mũthamaki ũrĩ tha twĩna wara nĩ ũratũcukĩra wara ũrĩa tũkoretwo tũgĩcaria ũtonga naguo ũratũcukĩra wara tũgĩthiĩ gũtunyana ũratũcukĩra wara mwathani tũkĩgaria gũcaria waria ũratũcukĩra wara tũgĩthianĩra ũratũcukĩra wara tũkĩunda mbara mũthamaki ũrĩ tha cia mĩhĩrĩga yothe mawĩra-inĩ ũtungata-inĩ ona kũrĩa tũikaraga muthuri ndarehoka mutumia wake ni undu wa wara mutumia ndarehoka muthuri ni undu wa wara mutumia ndarehoka ciana ciake ni undu wa wara tukinyete andu ati ona tukirutithania wira muthamaki uri tha twina thina wa wara ithe witu wa iguru ndakurehera magongona maya marĩ mbere yaku Ngai tutanainamirira kuoya thakame na mugate waku Ngai utuninira wara kĩgongona-inĩ gĩkĩ utuninira maheni kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũcoke gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thengio nĩ tondũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa Proverbs 30 mũthamaki ũrĩ tha atĩ maũndũ maya merĩ ma wara na maheni no matũme mũthamaki ũrĩ tha tũingĩre thĩna-inĩ tũingĩrĩte mathĩna-inĩ maya mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ macio mamwe gatagatĩ ka mehia marĩa mangĩ mothe tũkoretwo tũgĩka twakũrehera ngũnia ici cia mehia ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũninĩra na ũtũtherie thengio tondũ nĩ ũriganagĩrwo mwathani na ũgatũrekera thengio nĩ tondũ wendo waku ndũthimĩkaga kũrĩ mwathani ndarehe atumia na athuri a gwata ciana mbere yaku ate Ngai kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩgĩtanga mũndũ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai
utuike wa gutuninukiria angi matira komane kuma thutha ni thu angi matira kuruta wira ni kuma thutha ni thu rega yothe ingi twithondekeire na ingi mwathani ciumite okuria iri muthamaki uretha tuika wa gutuigua hwae rucini rwa umuthi tungitikira kuri we muthamaki uretha ngumo na ugoci ni ciaku tugithi kwambiriria muthamaki uretha service itu twarana na ithui tuteithie ndagika ino na ithaa riri guthie na mbere na kwirira na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Kei tuthie na mbere na guthaitha Ngai twi mbere yaku o ringi mwathani rucini rwa umuthi tukimenya ati we wi Ngai kuna nducenjagia kana ukagaruruka mwathani turoiga hinya ni waku rucini rwa umuthi mwathani uhoti ni waku kigongona kia mucii wa matu-ini wega ni waku ona utugi ni waku Ngai wa Isiraeli ni thengio ni tondu wa utugi wa magegania uria tutugite naguo mwathani ni thengio ni tondu wa hinya waku uria ukoretwo uri iguru ritu mwathani ni utwaranite na ithuĩ kiumia kigima githirite murungu uritha ni utunyitite na guoko gwaku Ngai ni ututhikiire marima maria marari mbere itu Jehova ni utuhonoketie gikuũ-ini Ngai wa Isiraeli ni utwikite maundu mega na ma utugi Ngai ni utuhete gia kuria kiumia kigima Ngai wa Isiraeli ni utuhete gia kunyua muthamaki mwega ona toguo tu ni utuhete gia kwihumba Ngai ritwa riaku rirogocwo rucini rwa umuthi twagutia Ngai witu twakuinamirira ona twakunenehia Jehova thengio ni tondu wa utugi waku uria tutugite naguo ni utwarahurire rucini waturingaringa mwathani na wareka meciria maitu mecirie na mamenye guka nyumba-ini yaku Ngai ndunareka tuhitie njira tugiuka mwathani ni utunyitire na guoko gwaku na waturehe kigongona-ini giaku Jehova kiria gitanitio nawe Ngai wa Isiraeli na nikio tunyihite muno twi mbere yaku Ngai tukihoya wetekere gutwarana na ithuĩ muthamaki wetekere gutunyita na guoko gwaku Ngai wetekere gututungata mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo igongona ria umuthi ni twarirekereria guoko-ini gwaku Jehova tukihoya hinya waku wa iguru mwathani tukihoya utugi waku wa iguru mwathani ona tukihoya kuiguirirwo tha niwe Ngai witu theria meciria maitu ni twaguthaitha theria ngoro citu ni twaguthaitha tuthererie mĩĩrĩ ĩno muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya hinya waku uharuruke Ngai witu aria mena mĩrimũ mwathani wetekera gutuninira tukiamukira giathi giaku Ngai aria mena moritũ mwathani wetekera gutwehereria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etekera tuguturirikana mwathani twenja-ini ciaku kigongona githeru reke hinya waku wonekane mwathani reke utugi waku wonekane Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia tukwendete mwathani tukirekereria mbere yaku kigongona githeru Jehova twahoya gucererwo niwe murungu mwega reke o mundu uria okire erireirie muthamaki mwega wetekera kumutungata kigongona kia matu-ini etekera tu gututungata ni twaguthaitha etekera tu gutucerera ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu reke muthenya wa umuthi ugie na utiganu na mithenya iria ingi twanacemania kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu tukirekereria igongona ria umuthi ri reke tuinuke tukiugaga ni tukuonete thiini wa ritwa ria Jesu niwe tu tukwenda Ngai ni hinya waku tu tukwenda mwathani ni gucenjerio miturire niwe tu tukwenda Ngai tucenjerie miturire mwathani twanakuririra Ngai indi umuthi twaguthaitha atiriri utugirie maithori mwathani reke kiriro gitu gikinye muthia reke kiriro gitu gikinye muthia kiriro twanarĩrĩra kigongona giki mwathani twaguthaitha wetekere gikinye muthia kiriro twanarĩrĩra ndungata ciaku mwathani twaguthaitha wetekere gikinye muthia etekera gutugiria maithori maya mwathani etekera gutwehereria ũritũ ũyũ
otha ciaku mwathani twahoya tu o wega waku Ngai twarana na ithuĩ mwathani tũnyite na guoko gwaku ndũgatũrekie mũthamaki mwega tũrotũirigĩire Ngai tũrotũirigĩire Ngai tũrotũhithĩte mwathani ndũkanareke thũ citũ igegocithia igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya kũiganwo nĩ thakame yaku twahoya kũrigicĩrio nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩnyihĩrio na twagũtĩĩa twakũnenehio na twakũgoca na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũiguĩte na nĩ wamũkĩrĩte makaya na mathaithana maitũ ona ngatho citũ mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Kei tũkĩre na igũrũ arĩa tũikarĩte thĩ tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya Ngai wĩ kĩhoti na wĩ mwĩhokeku icio nĩ ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega makoragwo maneanĩte mĩĩrĩ yao yambwo nĩ tondũ wa wĩra waku mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkinyĩrĩra kanitha waku na ndungata yaku mwathani makamĩhũndũrĩra kwao Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wao mwathani maririkane ũmahotanĩre no meke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ Ngai nĩ ũmatuĩte mathaga mega thĩinĩ wa nyũmba yaku ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru Jehova ndũkanariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra waku wothe makũrutĩire mwathani thengio nĩ ihinda rĩu rĩakinya nĩ twakinya ihinda rĩngĩ mwathani twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma tũrĩ anini na nene tuoete moko maitũ na igũrũ tũkĩneana ndungata yaku na kũrĩ we tũkahoya mwamũkĩrie igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega nyenda igo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ana nguo cia kwĩhumba ciothe nowe guoya naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũgĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakamwe ingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe nawe mũthenya ona ũtukũ nĩwe ũnyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ
irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. nĩ tũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ. Maũndũ marĩa ũtwĩkĩte tũtingĩhota kũmatara. Hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku. Ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ ta mũndũ, aya mokĩte matariĩ ta andũ, na nĩ tũrenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Nĩ tũrenda kũgĩa kĩrĩko nawe, ĩtĩkĩra kũgĩa kĩrĩko na ithuĩ. Roho wa mwĩtĩo reke wage thĩiniĩ witũ. Roho wa mwĩtĩo reke wage thĩiniĩ witũ. Roho wa njuku na rũthũro na rũmena na gũthinĩkania andũ aku nĩ herete mehia maya Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ. Andũ aya nĩo marathimĩire indo nyingĩ, no nĩ ciarĩirie ũhoro wa kũhurunjũka. Indo cia andũ aya itikũhurunjũka, na ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũhurunjaga, ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ngahurunja. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Jehova, twĩ mwaka-inĩ wa 2025, no nĩ tũingĩrĩte mwaka-inĩ wa 2026. Tũrenda wambanĩrĩrie na ithuĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa gũkinyia mũthia mwaka ũyũ, twĩta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Maũndũ marĩa ngũkwĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mekũhinga andũ aya meroreire, mekũhinga athuri aya meroreire, mekũhinga atumia aya meroreire, mekũhinga anake na airĩtu na ciana nyinyi meroreire. Ndũndũ magotarĩ na ũndũ ũrenda, na ndwaraga nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ndũgatũrorere ithaa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩharĩirie kũneana mabataro ma kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũkũrĩa mwĩrĩ na thakame wĩ ngwatanĩro, na ngwatanĩro ĩno Mwathani, arĩa tũkũrĩa na tũkũnyua nao megũthiĩ kinyume na wega waku, megũthiĩ kinyume na kiugo gĩaku, mekũhurunja athuri aya kana atumia, mekũhurunja anake aya kana ciana kana airĩtu. Kĩgongona nĩ gĩkũmatahĩka mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa megũcokanĩrĩria nĩ ũgũcokanĩrĩria ũtũũro wao, arĩa mekũnyitĩrĩra nĩ ũkũnyitĩrĩra maũndũ mao, arĩa megwĩtĩĩra wĩra waku tũtirĩ ngwatanĩro nao, arĩa megũthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ kuma ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria gũthira, nĩ ibataro ndaneana, ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũhoi wothe wa ndamathia na magongona mothe matagũtĩithagia na matakũgocithagia. Roho wothe wa waganu nĩ ndaũrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa ikuũ nĩ ndaũrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa wonje nĩ ndaũrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa wara nĩ ndaũrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa kwamũrania andũ aya gũgathondekwo ikundi itiganĩte nĩ ndaũrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndaũrega rũcinĩ mabataro matarĩ moe. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩmwe, ĩno nĩ ngwatanĩro ĩmwe, ũyũ nĩ wendo ũmwe, ũyũ nĩ ũtugi waku, ũyũ nĩ hinya waku. Gũtirĩ mũnene na gũtirĩ mũnyinyi, nĩkĩo ndoka ta mũndũ nĩgetha ũnjiguĩrĩre tha ta mũndũ, no thĩinĩ wakwa nĩ ũĩ ndĩũ ũthamaki-inĩ waku. Ndakwambararia mũno ngĩthaithanĩrĩra andũ aya, ngwatanĩro ĩtũũre, hinya wa Ngai ũtũũre. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twĩ ngwatanĩro ĩmwe, ndahanda wendo, ndahanda ngwatanĩro, ndahanda hinya wa Ngai, na indo ciao itikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndirĩ kĩndũ ingĩhurunja kĩa mũndũ, ndirĩ kĩndũ ingĩoha kĩa mũndũ, nĩ tondũ igĩrĩirwo moko-inĩ maya makwa. Ndingĩciara njoke njũrage, ndingĩciara njoke hunithie, ndirĩ ndorota ona arĩa ndanaitĩrĩria maguta, ndirĩ ndorota ona arĩa ndanahoera makahonoka, ndirĩ ndorota mĩgũnda kana ngari ya arĩa marathimĩirwo kĩgongona gĩkĩ, na ndikuorota Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Twarana hamwe na ithuĩ
twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndarega njatũkano, ndarega njatũkano, ndarega mũthutũkanio wa iruka, ndarega rũmena, ndarega rũthũũro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wa cucucucu, roho wa njuko, roho wa rũmena, roho wa igenyo, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũrega, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa rũmena, roho wa ũgonoragũri, nĩ twaũkĩrĩra na arĩa mathiaga na twĩ nao ta ũrĩa Judasi aregirwo nĩ gĩathĩ mũgĩikanĩria guoko nake ndaria mwaki gĩathĩ-inĩ gĩkĩ. We Ngai ũtacenjagia, gĩathĩ kĩu nĩ gĩũke, atungatĩri arĩa twĩ nao, wanaume wenye tuko na wao, atungatĩri, mrehe gĩathĩ kĩu haha. Thank you, Lord. Hallelujah. In the mighty name of Jesus.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na tũkĩte twĩnyihĩtie mũno, tũrĩ andũ aku, tũrĩ ciana ciaku, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku, nĩ twanyiha. Hatirĩ mũnene na hatirĩ mũnyinyi, hatirĩ mũnene na hatirĩ mũnyinyi. Ndĩrenda gwathĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ na kũrongoreria gĩathĩ gĩkĩ ũtungata mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩkĩo tũkũhinga mwaka ũyũ nakĩo ta kĩgongona, twetereire mweri 5 mweri wa December, nĩgetha ona arata aitũ tũmataranĩrie hamwe na ithuĩ. Ta kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndathĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ ngwatanĩro, ndathĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ ngwatanĩro. Ũrĩa ũgwatũrania ngwatanĩro ĩno tũtirĩ ngwatanĩro nake, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathinĩkanagia ngoro cia andũ aku, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maharaganagia wĩra waku, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Gĩathĩ gĩkĩ thikĩrĩria, agĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, agĩrĩra ũtungata ũyũ, agĩrĩra ndungata cia Ngai rĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona, wagĩrĩre athuri, wagĩrĩre atumia, wagĩrĩre anake, wagĩrĩre airĩtu, ona ciana cia ngenge. Onaguo hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndathĩrĩria gĩathĩ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgatungata ta ndini, nĩ kĩgongona gĩa kĩroho, mĩtaratara ya Roho Mũtheru nĩguo ndathĩrĩria gĩathĩ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Araika Ngai arĩa matũmagwo moke mawoe mabataro kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa Ngai reke wonekane, ũtorania wa Ngai reke wonekane, hinya wa ũtugi wa Ngai reke wonekane. Mabataro maitũ nĩ ngwatanĩro, mabataro maitũ nĩ ũrũmwe, mabataro maitũ nĩ kwaga gũthinĩkania, mabataro maitũ nĩ hinya ũheanĩirwo igũrũ no tungata ũheanĩirwo igũrũ. Mabataro maitũ nĩ ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na tondũ nĩ ũtwĩrĩire mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, mĩgũnda ya mĩthabibũ, ndahingũrithĩria andũ aya indo ciao kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ, ndahingũrithĩria andũ aya ngari ciao, ndamahingũrithĩria mĩgũnda yao ĩrĩa nyitĩtwo mĩgwate kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ. Ibataro ritũ nĩ rĩrĩ, mĩgũnda yothe nyitĩtwo mĩgwate, indo cia andũ aku ciothe nyitĩtwo mĩgwate nĩ ũthamaki wa nduma rĩera-inĩ. Ndetia mũraika wa mbara ahũrane na ndamathia ciothe iria ciohete ũtonga witũ. Ndoiga nĩ ndarega aya matigũtungata marĩ athĩni, matigũtungata marĩ atunye, matigũtungata moheirwo indo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ arĩa magũrũ mao matarĩ maingĩra ũgo-inĩ, matarĩ maingĩra ũragũri-inĩ, matarĩ maingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndathĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ ũgima wa mwĩrĩ, roho wa mĩrimũ nĩ ndaugĩrĩria kũgerera mwĩrĩ-inĩ ũyũ na thakame-inĩ ĩno ya Jesũ Kristo. Roho wa mĩrimũ nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkanja, nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wonje wothe tũikĩirio, mĩrimũ yothe tũikĩirio, nĩ ndamĩharagania na ndamĩcokia kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ndĩrakũririkania tuoka tũrĩ andũ, to tũngĩũka tũrĩ arĩithi, tũngĩũka tũrĩ ahunjia, twaya gũkorwo tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no tũrĩ kĩrĩndĩ. Tũigue Ngai, tũigue Ngai, tũigue Ngai. Kwĩ hĩndĩ yakinyaga thamaki makaruta ithi icio thamaki, makehumba makũnia. Kwĩ hĩndĩ yakinyaga mũrĩithi mwega, anabii makeyaũra nguo ciao cia ũnabii, makehumba makũnia,
magakurĩrĩra. Nĩrĩo ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩrĩo ihinda rĩrĩ Ngai, twĩyaũrĩte ũthamaki, twĩyaũrĩte ũnene, twĩyaũrĩte ũnene, nĩgetha mwĩtĩo wage. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Tuthamakĩre tũrĩ athuri, tuthamakĩre tũrĩ atumia, tuthamakĩre tũrĩ anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, thikĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtigũthika ciana, tũtigũthika ciana citũ, tũtigũthika aciari aitũ, tũtigũkua ithuĩ, twahũndũra gĩkuũ na kũrĩa kiumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ megũtũũra muoyo, arĩa tũrĩ nao gũkũ, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ TV-inĩ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria gũtũũra muoyo, ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũtoorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia imoko manyu na igũrũ, ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra gĩathĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra mũgate ũyũ, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra ndibei ĩno, tũgĩciamũkĩra ciĩrĩro ciothe twerĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ ikũhinga tũkĩonagĩra. Nĩ ũgũtwambararia, nĩ ũkwambararia kĩgongona, na hinya wa kĩgongona nĩ ũkuonekana thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩkũruta ũira atĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Wambararĩtio moko maku na igũrũ, ohera mũndũ ũrĩa wanakũhĩtĩria, rekera mũndũ ũrĩa wanagũikia thĩna-inĩ, nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke. Mũndũ ũrĩa wanagũthinĩkania, mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩte ũũru, mũndũ warĩtie ũũru igũrũ rĩaku, mũrekere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ihoya rĩu nĩ rĩetereirwo mũno ũiguĩke ũkĩrekanĩra. Mũndũ warĩtie ndeto ciakwa njũru, nĩ ndamũrekera. Mũndũ ũnjũkĩrĩire nĩ ndamũrekera. Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Mũndũ njorotete nĩ ndamũrekera. Mũndũ ũtumũrĩte rũrĩmĩ rwake akanjambithia kũrĩ kĩrĩndĩ nĩ ndamũrekera, akanjambithia rĩera-inĩ nĩ ndamũrekera. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Ona ciana ici ciakwa cia kĩroho, mũndũ ũnjikarĩire thĩ, mũndũ warĩtie mũgarũ na kiugo gĩaku, nĩ ndamarekera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndimwĩyona wanyona ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru.
na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya, itherũ ngũigua ruo Baba mwega na ngathĩna, rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa. ũnjiare rĩngĩ Baba, kĩũria Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. agĩrĩirwo nĩ Nĩgũthũra maũndũ maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Saitani ciothe, indo cia Saitani ciothe. ũhoro waku Nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na tuoka tũrĩ andũ gĩathĩ-inĩ gĩkĩ twaũrĩte mathaga marĩa matũtũgagĩria, twenyihĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩ andũ tũigue, tũrĩ andũ tũthikĩrĩrie, tũrĩ andũ twamũkĩrie twakaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩ mũndũ, manyumĩte thutha marĩ andũ, no nĩ tũkwenda hinya na ũnene waku na ũtorania waku wonekane thĩinĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ngĩkũrutĩra igongona rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe, ndungata ciaku ikiamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ndahoya ũmatherie na ũmohere mawĩhia na mawaganu mao. Tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ twakinyia mwaka ũyũ haha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrenda kĩambĩrĩria gĩa ũtorania, tũrenda kĩambĩrĩria gĩa ũtorania. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũthĩnjĩri witũ kũrĩa woheirwo nĩ twawohora, ũtungata witũ kũrĩa woheirwo nĩ twawohora, na twawohora tũrĩ andũ, twawohora tũrĩ kĩrĩndĩ, tũrĩ na ruo rwa ũthĩnjĩri na tũrĩ na ruo rwa ũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kũrĩa tũcambĩirio rĩera-inĩ, o rĩera-inĩ rĩrĩ no rĩo kũrutĩra wĩra, no rĩo kuohorera andũ, no rĩo ũkũhoneria andũ, no rĩo kũrathimĩra andũ. Ihinda Paulo anyitirwo agĩikio korokoro, makĩenda kũmũrutĩra mĩrango ya thutha, akĩmera mũhũrire mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra, tigai kũngereria mĩrango ya thutha,
gereriai mirango ya mbere o kirindi gikionagĩra o gũkũ tũnyararĩirwo no kuo tũgũtĩĩrwo o gũkũ tũcambĩirio no kuo rĩtwa rĩaku rĩgũtĩĩrwo o gũkũ tũhũthĩirio no kuo tũgũtĩĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na Jana ujilie ena mũkwanjoera irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na Jesũ athaithire Ngai thigĩndo ĩgĩitĩka matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na atũmwo monanirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na atũmwo monanirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na Johana ujilie ena mũkwanjoera irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩũke haha. Nataka watu wote wakuje hapa mbele na ite icio ithongathongio thutha nĩgetha andũ maiganĩre. Andũ othe tũtukane ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Turehokera Jesu mũrĩithi mwega kĩgongona, ithuĩ twagwo ho, no hinya wa Ngai wĩke atĩa? Hinya wa Ngai wĩke atĩa? Bara ciothe tũrũĩte, Ngai nĩ ahotanĩte. Haleluya. Na mũngĩrĩ haha ũguo o mũgĩũkaga. Haleluya. Ngai aigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake, arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Barariai moko manyu na igũrũ muge thutha wakwa. Awa Ngai mũtũra muoyo, niwe twihokeire kĩgongona gĩkĩ, niwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, no twagũthaitha wĩtĩkĩre
kuruta wira hamwe na ithuĩ nĩ tũnyarĩrĩtwo mũno nĩ tũnyararĩtwo mũno ona ingĩ manerirĩria tũkuĩte tũgathikwo no ũrekaga tũhĩtũkane na gĩkuũ aingĩ meriragĩria tũrĩ mathibitarĩ-inĩ no nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ na arĩa marwarĩire kĩgongona-inĩ nĩ ũmahonetie no tuonete hinya waku Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩgeretie gwatũranio maingĩ nĩ kĩgeretie kũgayanio maingĩ na o ũguo wanagĩtũria tũra ũkĩmenyereire tũra ũkĩgitĩrĩte twambararĩria kĩgongona gĩkĩ moko na twanĩrĩra tuoiga nĩ kĩa Ngai mũnene kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩwo kĩamũrĩirwo Ngai ũĩwo Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ ũheanĩirwo igũrũ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũranio ndũrĩ hĩndĩ ũkagayanio na arĩa makagayania na arĩa magakĩorota nĩo meyorota mathire twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ Ngai twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai twathĩrĩria mũgate ũyũ hinya mwerũ twathĩrĩria ndibei ĩno hinya mwerũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra ũthĩnjĩri ũyũ tha nĩ tuonete ũkĩhonokania nĩ tuonete ũgĩka maũndũ manene nĩ tuonete ũgĩtũhitha ũgwati-inĩ nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra ũguo twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai na mũgate ũyũ twaũtua mũgate wa ũhotani ndibei ĩno twamĩtua ndibei ya ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrĩ andũ aku Ngai tũrĩ ciana ciaku Ngai twakwĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na twatua matua mega na marũmu atĩ gũkũ gũtikainamĩrĩrwo mĩhianano gũkũ tũtikahoya Ngai ng'eni tũtikahoya Ngai taiguaga tũtikahoya Ngai taragia gũkũ nĩ kwa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru Ngai ũrathimanaga Ngai mwene thahabu Ngai mwene fedha Ngai mwene thĩ ĩno na Ngai mwene igũrũ niwe mwene kĩgongona gĩkĩ niwe twehokera kĩgongona gĩkĩ ũguo fedha na thahabu nĩ cia Ngai witũ itikuma moko-inĩ maitũ twamũkĩra ũtonga mũnene wa kiugo kĩa Ngai wa ũũgĩ wa Ngai wa ũmenyo wa Ngai wa ũthingu wa Ngai maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtigũkua tũtikũrwara tũtikuonja nĩ tũgũtũũra muoyo twaneana TV ya mũrata wa Ngai moko-inĩ maku na ya Theophilus TV twahitha tũtarũ tũtũ guoko-inĩ gwaku Ngai manĩnji wĩra ũyũ arĩ we eheria roho wa Njuku TV-inĩ eheria roho wa Rũthũũro TV-inĩ handa mbeũ yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũngĩgoka tũteng'eretio nĩ thũ
tunyitirire hĩa cia kĩgongona nĩ ũrĩ tũhonokagia Ngai. Twaria muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaria thamaki wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaria hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twetĩkia arwaru nĩ marĩhonaga, arĩa mohetwo nĩ marĩohoragwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge ndikwenda tũikanĩrie moko na inyuĩ. Ũguo mũhana woya ũgacoka thutha, wamũkĩra ũgacoka thutha, gũtirĩ mũne. Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene. Mũtikabange raini o ũguo mũrĩ, nĩ gĩathĩ kĩa andũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ona ciana irekwo ciĩyoere gĩathĩ arĩa megũkinyĩra, mũtikamoere gĩathĩ, mũndũ eyoere gĩathĩ. Tiga twana tũrĩa tũtangĩhota kwĩyoera gĩathĩ, acio angĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyoera yoere. Ayeranĩire muoyo wa mai, Nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo rĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai mũiyũirwo nĩ thayũ, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ thayũ, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru
mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ thayũ mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu ndamũthaitha mũkirĩrĩrie Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru ayeranĩire muoyo wa mai gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru onetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmwothe na ithe wa Iburahĩmu tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa Theru tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa arĩa atheru nĩ moririe gatũrũme nĩkinya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩna ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ bũrũri wa arĩa atheru ineneire bũrũri etiai Ngai ũũgĩ ineneire bũrũri Ngai ũũgĩ
waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Thayũ na gĩkeno we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ũheanaga. Ndaria thayũ meciria-inĩ ma andũ aku, ndaria gĩkeno ngoro-inĩ cia andũ aku, ndaria ũgima wa mwĩrĩ igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria ũtonga mũnene na kiugo gĩaku. Ũthamaki wa igũrũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai witũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tuĩka mwene wĩra, tuĩka mũruti wa wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ, na ithuĩ nĩwe twehokera wĩra ũyũ. Nĩwe twehokera ũtungata ũyũ, nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe twehokera ũrĩithi ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩambararĩtio tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, ũrĩtue igongona rĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũke ũrĩigĩrĩre haha kĩgongona-inĩ, nĩgetha ndĩkie ũhoro-inĩ wa igongona. Tũkũrĩkia oro rĩu. Itakinyĩte thaa ithano mũtikambe kwarũra metha. Hallelujah. Igongona rĩaku rĩa ngatho rĩtue igongona rĩa gĩathĩ, wĩre Ngai amũkĩre igongona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ wĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ũguo na niĩ ndũre Gĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩ waheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ nduire ithaga rĩa goro. Ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Na ithuĩ tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, nĩetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Baba na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nĩ Ngai ma bũrũri wa thĩna, twarete igũrũ nganera wakwa. Baba tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndogoria nyume bũrũri ũyũ. Ngai ma bũrũri wa thĩna, twarete igũrũ nganera wega wakwa. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩra ngoro ĩkenete. Na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Arata akwa nĩ moĩ ũndũ ũcio, tondũ maciarirwo na njĩra ya ũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu atũũraga thĩ no atũũraga igũrũ. Na ithuĩ tũtigaire kũigua karumbeta
karumbeta ka Jesu tuinuke gikombe gĩkĩ kĩreke baba tukinyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke bũrũri wa thĩna ndarete igũrũ konega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩrwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke aratakwa nĩmũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarirwo na njĩra ya ũũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu atũraga thĩno atũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ĩkaima bũrũri wa thĩna ndarete igũrũ konega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndaiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩwanjĩrire Ngai nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia na ithuĩ tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tuinuke. Haleluya. Abarari moko manyu na igũrũ uge Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nigetha igongona rĩkĩrwo makoka Kevin, etagwo Kevin, naitwaje huyo ukuja hapa uko haha na ndũgetigĩre we nĩwe ngwĩkĩra rũirigo nawe nĩwe ngũhanda ũthĩnjĩri-inĩ na mbeũ ĩno emere na ĩtũre ĩririkanĩtwo nĩ Ngai. Ingia hapa nikuombe. Tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na Ngai nĩ ũrĩ ũtugi, we nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga.
mwana uyu ndamuneana moko-inĩ maku itikira kumuhuthira ta kindu giaku kia wira kugerera igongona rĩrĩ reke rĩciarithie na rĩgĩe hinya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake Ngai wakwa mwathani wakwa ndamutua mũriũ wa mũnabii thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Kinyiai hau tondũ mwagucia mũno ikarai thĩ ũhingũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 52 Isaia 52 nigetha ndĩkie namba cia gũtara na ciakinya thaa 5 ithaa rĩa thaa 4 rĩathira mweherie metha ĩno ũguo korwo irio ici gĩathĩ gĩkĩ no gĩcokerithio kũrĩ andũ the better. Nĩtwakinya hau Isaia 52 ndukiuge amen. Sema amen. Hallelujah. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ na kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũtugi-inĩ wa Ngai onawe wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩ hinya-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Rĩkangiai na wĩra mũndũ ũcio ũranengera tiga gwĩcunia gũkũ tũrĩ a kũrĩa ithuĩ rĩu ũramba gwĩciria kana nĩ ũkuoya kana ndũkuoya na gũtirĩ mũndũ ũrakwenda thaa ici twĩ ũtungata-inĩ. Ihinda rĩa gwĩcunia kana tiguo andũ a Ngai ithuĩ gũkũ na tũtiĩcunagia tuthiĩ. Hallelujah. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie kana muikare hingũra imatũ kana muige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Indo ici rĩu nĩ cieherio ndagĩka 8 itikũgiria tũthiĩ na mbere. Ainithia nyĩmbo korwo nĩ ahonoku mangĩinĩte ngũciria nĩ magwĩte no mahoeirwo kũhonoka aya. Thiĩ ũgacioere na kũu ũguo nĩgetha ĩrutwo ĩ yothe. Wa Filiti ĩndĩrĩa oetwo nĩ ũthũũro wa ma yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ya ũtũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra
ani ora makoutiara na koro era ke mautagia ne oiru na karari akikaraje nani akiwedani akimesiragia ne mekoigelerio edemasia mothe jesuria yagia Paulo akimera ni jokagia katho nakaguo era kwatanira rotola nawedo igie akogwatanira nani ora makoutiara tuikare thĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia 52. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ: hindũka ũkĩre we Sayuni wĩĩkĩre hinya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre wĩĩkĩre hinya, tondũ nĩtũtoranĩirio nĩ Ngai witũ. Mwĩre wĩĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Na ti kwĩĩkĩra hinya ũcoke wĩkĩre matangari. Nĩ wĩĩkĩre hinya na wĩhumbe nguo ciaku iria. Mũikare mwĩcimati ũguo hana, ugai amen. Kana ndirĩ mwega, kana nĩ thogothanirie. Rĩngĩ nĩ ngianagia, no kũringanaga na ũrĩa wĩroha. Wĩra ũngĩgũtua mũndũ tuĩka mũndũ. Bwana asifiwe sana. No getĩkĩra kũnyi, no ngĩaga kũnyiha nĩ ũkũnyihio nĩ Ngai. Kaba wĩnyihĩtie gũkĩra ũnyihio nĩ kĩ? Hindũka, githĩ mũtiũĩ nĩ njũĩ kũmacithania. Wega piũ, ti ũhoro wa ithako. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, hindũka ũkĩre we Sayuni wĩkĩre hinya, wĩhumbe nguo ciaku iria thaka, we Jerusalemu itũũra rĩrĩa rĩamũre. Nĩ gũkorwo gwata rĩu thĩinĩ waku mũndũ ũtarĩ mũruu kana ũrĩa wĩ thahu. Thĩinĩ wakwa, ugo thĩinĩ wakwa ndikũrĩanĩra na andũ tũtarĩ a ngwatanĩro ĩmwe. Ndikũnyuanĩra na andũ tũtarĩ a ngwatanĩro ĩmwe. Ndikũrĩanĩra na andũ matarĩ agima ũhoro-inĩ ũyũ. Acio nĩ andũ arĩa matarĩ aru. Bwana asifiwe sana. Ndikũrĩanĩra na ago na aragũri. Bwana asifiwe sana. Na ndigũikara ndĩ mũhunyũku, nĩ ndĩhumbe nguo iria. Biblia ĩroiga thaka. Tarĩu cati ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ Samueli nĩ njega, no ti thaka. Haleluya. Nĩ example ndĩraheana. Ona teno ĩkĩrĩtwo nĩ chairman nĩ njegega, no ti tha. No rĩu teno ĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ thaka mo.
ona njuguna itu ndi mutigana thutha ona no ikiritwo ni my brother gwitu ni twikiraga nguo tha ona no ikiritwo ni pastor Lucy ni nguo tha mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana uguo ni hari utiganu wa njega na tha nayo nguo eno thaka ndigukorwo itumitwo ni ngora muthemba ungi tiga ngora yohonokio Bwana asifiwe sana tiga gatani muthemba mwega uria gocithagia uria teithagia Ngai kuma riu Ngai arokuhe nguo thaka kiugo-ini giake uhonokio-ini wake no tungata-ini wake ona rurimi rwaku rurothakario ni Ngai meciria maku marothakario ni Ngai mwiri uyu waku urothakario ni Ngai utige kwiririria maundu maria mari maguthi Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia uguo ni ihinda riaku ukire wikire ki uguo atiri mundu wa gwikira ki tero cio muriganite rugendo ni rwaku niwe ukwikira na niwe oi kuria umite na kuria wikite atia Bwana asifiwe sana kuria umite na kuria we niwe oi matua ni maku Bwana asifiwe sana hinduka ukire we Sayuni wikire hinya wihumbe nguo ciaku iria thaka we Jerusalemu itura riria riamure uguo we niwe itura riria Ngai amura muthenya wa umuthi na nginya na mwaka wa 2026 ndi tugutobora turi athaka uguo na tukihumbaga nguo iria na tutekugua Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku kindu kiria tugwika kindu githahu tutienyitanira andu aria matari agima meciria maturaga ogo-ini na uraguri-ini andu matari aru kiroho tutire ngwataniro mutiuge amen Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ati tutire ngwataniro na ki na ni tugwikira ruirigo rwega rwa thakame ya gaturume undu andu acio tutekuingirana nao Ngai arogwikirira ruirigo rwega rwa thakame ya gaturume undu utekuingirana maroho ma andu aria maraguraga undu utekuingirana na andu aria maraguragia na marahuraga ngomi tutire ngwataniro na ngomi ithui ona Ngai witu ti Ngai wa aria ni Ngai wa aria me muoyo mwathani arogocwo na gikuyu gitu kiigue na kinyite tutire ngwataniro na aria maraguraga na aria marahuraga ki maroho na ngomi cindwe ni watu tikurota nacio ngikoyo hana ni rotaga na andu aku batie kuhoerwo riu na gwikwo deliverance tondu tui mondo-ini uriku Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tutikunyitanira na andu aria matetikitie ona atia uria muri wa ithe witu Paulo aroiga thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere ati mutikeohanie na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo ni waigua mutikaneohanie na aria matetikitie tari icoki rimwe mwikiritwo Ngai witu ni atuteithie ni thiini wa Akorinitho wa mbere 6 mandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya keri haleluya tara mundu ucio muriganitie mwira ni ihinda ria kwiribariba Saitani ni thonjoru wa muona mwi Saitani ni thonjoru wa muona mwi emeia tu ni mukuinuka tahinga murango uria kahura ni mukuina kana mutikuina Bwana asifiwe sana mandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri wiribaribe ume rukungu-ini Bwana asifiwe sana ni ihinda ria kwiribariba tume mauru-ini tume mawaganu-ini tume mehia-ini haleluya tondu ni twarathimirwo muthenya na ni kuma riu guthie uguo ni ihinda ria mundu wothe
nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda ũrũgame wĩribaribe. Bwana asifiwe sana. Ndũrũgame. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ndĩreribariba. Haleluya. Ũrimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ndawĩribariba. Mũkwĩribariba ũguo andũ a Ngai. Na nĩ wĩnogore wega. Haleluya. Ũrimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Harĩ handũ hangĩ ndĩrenda tuge wega. Haleluya. Thĩna ũtungata-inĩ. Ũguo tũtigũtungata na thĩ. Arĩa maranegena nĩ tũindo tũrĩa Ngai atũrathimĩte natuo. Haleluya. Thĩna nĩ tweka atĩa? Ũrimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thĩna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũthũũro kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na harĩ ũguo andũ matireribariba. Na nĩ ũcio tarora mũndũ ũcio Saitani nĩ thũ njũru hamuona mwĩ. Saitani nĩ thũ njũru hamuona mwĩ. Ribaribe Ĩmehia tu. Ribariba tũtikae gũkorwo nĩ Mwathani agĩũka. Haleluya. Mĩrimũ kĩgongona-inĩ nĩ twamĩribari. Wonje kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ twawĩribari. Bwana asifiwe sana. Cioho ciothe cia ndaimono kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tweka atĩa? Haleluya. Ũhoro wa mawĩra maitũ gũthira nĩ tweka atĩa? Ũguo nĩ mawĩra mambĩrĩrie merũ moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Njuko kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tweka atĩa? Rũthũũro kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tweka atĩa? Na ũmenye nĩ kiugo gĩatwĩra tũkĩre twĩribari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyonaga andũ nĩ marĩhũthĩra ĩmwe. Toka ha chairman. Tarĩu ũthiaga ũgakora rĩngĩ chairman nĩ agĩa na kanyamũ haha njuĩrĩ. Haleluya. Ũkonaga handũ ha mũrute nĩ gũtheka areka atĩa? Kana rĩngĩ ũgakora mũndũ ũrĩa wamũruta rĩ amũiguithia ruo. Handũ ha mũrute kaho. Rĩu ndikwenda ũndute. Nĩ nderibariba gĩko gĩothe. Nĩ nderibariba ũru. Maheni mothe nĩ ndeka atĩa? Gĩkuũ nĩ tweka atĩa? Gĩkuũ nĩ tweka atĩa? Nĩ mũkwĩribariba gĩkuũ tondũ kĩrarĩ kĩrekererie. Gĩkuũ nĩ tweka atĩa? Gĩkuũ no batie kwĩribariba na ũrũge hanini. Haleluya. Gĩkuũ nĩ tweka atĩa? Mĩrimũ nĩ tweka atĩa? Mathĩna nĩ tweka atĩa? Ũru wothe nĩ tweka atĩa? Mathĩna mothe nĩ tweka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũkũngũ rwa thĩ nĩ tweka atĩa? Na nĩ rũkũngũ rwa thĩ rũkorwo rũkuĩtwo nĩ Akalidei, rũkorwo rũkuĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, na ithuĩ nĩ tweka atĩa? Na tweribariba rũkũngũ twathambio na twathera nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya. Ũguo thakame ĩno nĩ yatũthambia na nĩ yatũtheria. Nĩ tweribariba gĩko gĩothe. Nĩ tweribariba gĩko. Nĩ tweribariba rũmena. Hey. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ wĩribaribe ume arahoka wĩikarĩre thĩ we Jerusalemu, wĩohore mĩhĩndo ĩkume ngingo. Nĩ tweohora cioho ciothe. Nĩ tweohora irumi ciothe. Mĩhĩndo yothe ya ngingo, macoki mothe ma ngingo nĩ tweohora. Ona maihumo citũ nĩ tweohora. Ugai nĩ tweohora.
oguo ndũngĩrumĩka na ũnjĩtĩkie ndũngĩrumĩka ona niĩ ndingĩrumĩka ona kĩgongona gĩtingĩrumĩka nĩ twĩoho. Bwana asifiwe sana. Oguo gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrakuohora nĩwe ũreoho nĩ ũraigua ta geithio ũcio mũriganĩtie high five mwĩra nawe ndũngĩhota kũnjohora niĩ nĩ niĩ ndeyohora na ndeyohora mũthenya barigici mĩhĩndo yothe ya gĩkuũ ugai nĩ twĩyohora mĩhĩndo yothe ya mĩrimũ mĩhĩndo yothe ya mathĩna mĩhĩndo yothe ya mĩrimũ mĩhĩndo yothe ya gĩkuũ nĩ twĩoho. Ũguo korwo tũrarĩ ohe tũkundo twĩho tuohagwo nĩ diviners na tũkundo twĩho tũhana twa itambaya icio muohaga kũrĩa tũrakundĩkĩtwo nĩ tweka atĩa kũrĩa mbica ciaku iratwarĩtwo na marĩtwa maku ũgaikio cuba-inĩ nĩ twaciũraganga na nĩ twĩoho. Nĩ mũraigua kũrĩa itambaya cia kanitha iratwarĩtwo igathiĩ ikohwo. Haleluya, nĩ tweka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ago ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga metie tũkuo tũtũ tũnini twana gũkũ thĩinĩ. Ndimenyaga nĩkĩ kũrĩa tũratwarĩtwo menda tũindo tũtarone kwa Ngai witũ tũhumbagwo gown na nguo thaka nguo ironeka nguo icio thaka Ngai arorekereria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku igũrũ rĩa ciana ciaku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu tiga icio itonekaga ũhumbwo nguo ĩkuonekana nguo thaka nguo ya ũhonokio nguo ĩna hinya wa Ngai nguo ĩna ũtungata mwerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraigua. Haleluya. Atĩ wĩyohore mĩhĩndo ĩkume kĩ ũguo macoki mothe marĩa ũrohetwo na haha nĩ weyoho. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Isaka arakaririo nĩ Esau. Esau akĩmũgia kĩmũria baba gũtirĩ karathimo ona kangĩ kaigĩtwo ndiro gũtirĩ kangĩ gatigara. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona kangĩ ũhithĩte gĩkondoro-inĩ ĩro ũcio mũriganĩtie gũtirĩ. Isaka akĩmwĩra haleluya rĩrĩa ũkanogio nĩkĩ nĩ icoki rĩrĩ wohwo na wekĩrwo ngingo nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkeyoho. Ũguo nĩ tweyohora macoki marĩa tuohetwo ma bamĩrĩ citũ ũgo-inĩ ũrĩa tũtwarĩtwo thĩinĩ witũ nĩ arĩa mahikĩte gwitũ nĩ arĩa mahikanĩtie gwitũ icoki rĩu rĩothe nĩ tweka atĩa nĩ twano. Ũguo no nginya ũnogio nĩ icoki nĩgetha wĩyohore. Bwana asifiwe sana. Icoki rĩa gũtunywo indo citũ nĩ tweka atĩa nĩ tweka atĩa na mũtireyohora wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua mĩhĩndo ĩyo ĩrokuma ĩyo tũraga wĩkĩrĩtwo ngingo. We mwarĩ wa Sayuni o we ũtũire wĩ muohe ndũkuohwo rĩngĩ. Geithia andũ atatũ mwĩre ndũrĩ muohe rĩngĩ. We nĩwe mwarĩ wa Sayuni mũthenya wa ũmũthĩ na ndũrĩ muohe hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tuohorwo nĩ gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ tuohorwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Geithia andũ maigana ũna ũmere we wĩ muohore ndũrĩ muohe. Mwĩre wĩ muohore na mwananĩrĩre. Haleluya. Ambararĩriai moko andũ arĩa marĩ TV-inĩ
na arĩa marĩ online tũmere ona inyuĩ mũrĩ ohore na mũrĩ arĩ a Sayuni na ariũ a Sayuni twoiga mũrĩ ohore arĩa mwĩ TV-inĩ mũrĩ ohore arĩa mwĩ online mũrĩ ohore arĩa me mabũrũri matiganĩte mũrĩ ohore na ti kuohorwo tu nĩ kuohorwo biũ nginya ona mabũrũri-inĩ macio mũrĩ ona mamũhatĩrĩria inyuĩ mũrĩ ohore mũtikũhatĩrĩrĩka twamuohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ twĩna hinya na wathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ mũraigua onao nĩ eke atĩa onao nĩ ohore. Kwĩ mweri ũrathirire andũ acio magĩkaya nĩ mawĩra na rĩa twahoire na andũ matanyihĩire 8 kambuni ciao irarũgama hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana tondũ twĩna hinya na kĩ na mena ũira ũcio niĩ ndikagia gũrita gwĩka atĩa angĩkorwo Ngai nĩ arandeithia kũhota gwatha bũrũri wa Canada ndĩ haha ĩka ndĩ mũnene atĩa angĩkorwo Ngai nĩ arandeithia na ngahota rĩ ngũkiuma kũrĩ Ngai ũyũ thiĩ kũkũngĩ. Ũguo mũrĩ ohore ona mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ na mũtikũnyarirĩka hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No tonga wanyu ndũkũnyitwo mĩgwate na mũtikũguoyohio. Haleluya. Ona Trump na makinyi marĩa mangĩ mathikĩrĩrie thĩ ĩyo kũu mũrĩ nĩ kwa Ngai witũ nĩ kwa Ngai ũrĩa twathĩkagĩra mũtikũnyarira andũ aitũ nĩ twarega nao na twoiga nĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Ngai na Trump no mũnene Ngai na mũthamaki wa Canada no mũnene Ngai na kingi wa Kataro no mũnene Ngai na mũthamaki wa Kenya no mũnene. Mũtigĩtĩkie tũrĩ ciana cia mũthamaki twoiga tũrĩ ohore na andũ aitũ nĩ ohore mekũrĩa marĩ na tugererie maconoke o nginya rĩrĩa marĩmenya Ngai witũ nĩ Ngai. Na ngũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wa Kenya na nĩ ndamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ na matigũcoka gũkũ mendĩthĩ megũcoka gũkũ na indo na matigũka gũkũ nĩ thĩna. No akorirwo kwĩna thĩ igĩrĩ ya Ngai na ya athamaki no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe mwene thĩ ĩno yothe. Haleluya. Na tũtiragũagwo. Ũguo inyuĩ mũrĩ ohore mĩhĩndĩ ĩyo ĩromuma ngingo mwĩ kũrĩa mũrĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩte mũrĩ ohe na nĩ inyuĩ arĩ a Sayuni. Ngai aroririkana kĩrĩndĩ gĩake. Ngai aroririkana ona andũ a mũhĩrĩga wakwa arĩa marĩ thĩ ĩno yothe handũ ya rũma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũkũrinũ mwe twahoire nake marĩ ngurubu ya andũ ta 5 rĩrĩa Isiraeli gwacacire mũno kĩnjĩra mũrũ ithe witũ tũhoere tondũ twĩna gũkũ na gũkũ guo bakara. Haleluya. Ngĩmwĩra inyuĩ mũtũmĩtwo mahoya nako na kũu ũguo rungu nĩ mahoya mwĩkĩte atĩa gũtirĩ ona ũmwe ũgũte nginya rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona ũmwe ũgwĩka atĩa ũgũte nginya rũcuĩrĩ rwake. Noguo nĩguo gwaikarire. Nĩ marokĩte na kagondu ga gwĩcokia ngatho na gũtuĩka nĩ ndĩramerire na gaka ndĩkahĩnja mũthiĩ mũnorano no ndĩrambire kuoya ndĩraikia kĩ matikeriricũkwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. O kũrĩa mũrĩ ohore. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai ti ya athamaki arĩa maretĩĩra itĩ-inĩ na andũ othe maigue na manyite. Haleluya. Na Ngai witũ nĩ Nga mũtikĩambe mũikare thĩ. Githĩ tũtiaribariba rũkũngũ nĩ twaribariba rũkũngũ. We nĩ waigua ta rwakuma nĩ waigua ta wohoka nĩ waigua mĩhĩndo ta yohoka nĩ waigua mĩtĩ ya ngingo ta ya kuma nĩ ũgũtungata Ngai mũtiuge na hinya
na mutigetekie tari gitiro mwitikie mugwate ni tugutungata Ngai uria we ni tugutungata Ngai uria we ni tugutungata Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utekaga atia utagarurukaga. Hallelujah. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya gatatu nigukorwo Jehova ekuga u mwendirio oro uguo mutari kindu murutirwo na mugacoka gukurwo oro uguo mutekurutirwo uguo muri akure ona mutari arutire mbeca. Ambararia guoko gwaku kuorio uge ni thakame ya ngura muthenya wa umuthi ni mwiri na thakame ya Jesu Kristo ya ngura muthenya wa umuthi ti igongona ria mbia ti igongona ria mbeca ni mwiri na thakame ya gaturume. Ambararia guoko gwaku kuorio wega wire Ngai ni thengio tondu korwo ni mbeca ikurutagwo ona ndiuma korwo ni ndurume ikurutagwo ona ndiuma no ti mbia ikubataranitie ti utongo ukubataranitie ni nie ngubataranitie nigetha njohorwo tondu igongona nĩ rĩrarutikira mũtharaba igũrũ muthenya barigici uguo ndi muohore thiini wa ritwa ria Jesu ni gukurwo ndakurwo na nguritwo ro uguo na thakame ya gaturume ona itarutiirwo mbeca thiini wa ritwa ria Jesu. Ni turatwarana turi o hamwe twira-ini ya kaigana ya kana ni undu Mwathani Jehova ekuga u tene andu akwa maikurukire magithie Misiri magitura kuo mari ageni ningi Ashuri ni mamahinyiriirie hatari gitumi. Bwana asifiwe sana. Uguo hatiari gitumi Ashuri mahatiririe kirindi gia Isiraeli me kuria thiini wa bururi wa Misiri ona ithu hatiri gitumi gia tuhatiri kaniro na tahe gitumi kio hatiririo we niwe wathiriirio gutura na thina we niwe wathiriirio gutura uthomithagia ciana na ruo we niwe wathiriirio gwaka micii itararika ni tware tutikuhatiririo ringi. Ngai rekererio tonga wa andu aya moko-ini mao ni ndarega kirindi giki kuhatiririo ona ni ndarega kuhinyiririo Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Toya guoko wega to ni andu namwe ni andu amwe namwe maroya uga Ngai ta uria uturaga muoyo ona korwo Ashuri ni mahinyiriirie Aisiraeli hatari gitumi riria mari ageni bururi-ini ucio nie ni ndarega kuhinyiririo ona andu aitu mari bururi wa ugeni ni twarega mahinyiririo tondu thakame ni yaitikire mutharaba iguru ni twarega ciana citu kuragirwo mabururi ma nanja ni twarega ciana citu kuragwo mabururi-ini ma nanja ni twarega kuhinyiririo ni twarega ciana ici kuhinyiririo ni twarega anake aitu kuhinyiririo ona iretu aitu matikuhinyiririo ona aciari aitu matikuhinyiririo aria mari mabururi ma nanja matikuhinyiririo Ashuri mutikuhinyiriria Akenya aria mari thiini wa mabururi manyu ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ona nie ndikuhinyiririo ni undu ona uriku ni ngutungata Ngai uria we na ni ndarega kuhinyiririo. Amen. Hallelujah. Kigo kia Ngai kiroiga atiriri raini ya kaigana tondu ucio Jehova ekuga atiri riu ndiragika atia haha kuona ati andu akwa matahirwo andu aria mathaga ni kuruhia mararuhia ni undu wao
na rĩo rĩtwa rĩakwa rĩtindaga rĩgĩcambio hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio andũ akwa nĩ makamenya rĩtwa rĩakwa, na mũthenya ũcio mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikio Jehova aroria atĩrĩrĩ, ndĩragĩka atĩa haha ndĩ Jehova Ngai, angĩkorwo ndingĩhota kũhonokia arĩa marahinyĩrĩrio. Kiugo kĩu nĩ kĩa andũ a mabũrũri ma nanja. Ngai aragĩka atĩa angĩkorwo ndangĩhota, na nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhoke. Nĩ tũranyitanĩra. Ngai ũrĩa mwĩhokete aroria ndĩragĩka atĩa haha angĩkorwo nginya andũ akwa arĩa marahoya na manaroho no marahinyĩrĩrio. Nake agacokia koiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio andũ akwa nĩ makamenya rĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩ mũkũmenya rĩtwa, na mũthenya ũcio mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa waragia ũhoro. Ĩni niĩ nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha. Ũguo Ngai okĩte Ngai. Ngai ekuonekana arĩ Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai haha tũrĩ. Ngai haha. Ngai hau. Nona hau ũikarĩte. Hinya wa Ngai wĩho. Ngai ho. Nona harĩa ũrutagĩra wĩra. Ngai hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩ tũretĩkanĩria. Tũrĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, kũu irĩma-inĩ igũrũ rĩ, kaĩ magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro mwega nĩ magĩrĩire. Haleluya. Tanyita magũrũ maku. Ngai ndeithia. Maya magũrũ moimagarie ngumo yaku thĩ ĩno yothe. Na twerwo nĩ magĩrĩ. Ũguo magũrũ magĩrĩru matirwaraga mĩrimũ ya matende, matirwaraga arthritis, matiĩimbagia, matirwaraga gout, tondũ nĩ mathurĩtwo nĩ Ngai. Ũguo harĩ mũrimũ thengeirio, harĩ mũrimũ onawe ũthengeirio. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa kũimba kĩ? Haleluya. Mũrimũ wa gout ũcio ndĩwĩtaga mũrimũ wa ũtũrĩka, tondũ nĩ wa nyama na njo. Mwamenyeire kũ? Rugama ina igũrũ tuge ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Mwamenyeire kũ ũcio nĩ mũrimũ wa itoka? Pastor Lucio naye ndakĩigua woiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo mĩrimũ ĩno mĩũru, tondũ magũrũ maitũ nĩ magĩrĩire, Ngai nĩ amĩthengie. Ngai nĩ atũthengeirie nĩgetha tũhote kumagaria ngumo yake, nĩgetha tũhote kumagaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ o ũcio ũrahunjanĩria ũhoro wa thayũ na akarehe ũhoro mwega wa maũndũ magĩrĩru, ona akahunjanĩria ũhoro wa kũhonokanio, o we ũrĩa ũrera Sayuni atĩrĩ, Ngai waku, ugai na hinya, Ngai waku, na haha mũraria ta mũraruta mĩeũ, Ngai waku, Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa tũhunjagia, Ngai ũrĩa tuorotagĩrwo, Ngai ũrĩa tũmaga tũkĩrĩrwo, Ngai ũrĩa twendete, ugai na hinya. Haleluya. Ngai ũrĩa tũhete mĩhũmũ. Kana harĩ ũngĩ ũrathamaka, harĩ ũngĩ ũrathamaka. Ngai ũcio twendete nĩwe, Ngai ũcio tũhunjagia nĩwe, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe, Ngai ũyũ tũgocaga nĩwe, Ngai ũyũ ũhonanagia nĩwe, Ngai ũyũ wohoranaga nĩwe. Bwana asifiwe sana. Noga hakĩrĩ Ngai ũngĩ, hatirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũĩ nĩwe Ngai na nĩwe ũrathamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩwe ũrathamaka,
nginya nyũmba-inĩ yaku, indo-inĩ ciaku nĩ Ngai ũrathamaka, ũtũũro-inĩ waku nĩ Ngai ũrathamaka, ũtonga-inĩ waku ũrĩa wĩ naguo na ũrĩa ũkuongerereka nĩ Ngai ũrathamaka. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre tiga ũhinga we, ndirona ta ũranyita. Ngai ũrĩa ũrathamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai wa Njuku ndangĩthamaka, Ngai wa Rũmena ndangĩthamaka, Ngai wa Mũthutũkanio ndangĩthamaka, Ngai wa Kĩnyararo ndangĩthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai wa gũthinĩkania, Ngai wa kũnyũrũria, Ngai wa kũharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kũũraga tũgondu ndangĩthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetue mũndũ special ũtungata-inĩ, to gũtirĩ kĩndũ kĩramera narua ta mbeũ iria irahandwo ũthĩnjĩri-inĩ, iramera narua. Ona ingĩ itireterera citĩrĩrio maĩ, ingĩ ona itireterera irĩmĩrwo. Ũkũgetha narua kĩrĩa ũkũhanda, kũgetha narua mũno. Kĩrĩa ũkũnũha, kĩũnũhu kĩu ũkũgetha na ihenya mũno. Kĩrĩa ũkũharagania, kĩu waharagania nĩ ũkũgetha narua. Ona ndĩreka mathabu ngona anga nĩ kĩmera kĩrĩa mugaga kĩa mĩeri 3. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrute gwĩka wega. Wahanda mwĩtĩo nĩ ũkũgetha, na ũkũgetha narua ĩ, ndũgũikara ũtagethete. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩe thĩ ĩno ya Ngai. Na andũ othe tũrerirwo nĩ ma-cousins. Hi cousins. Andũ othe tũrerirwo nĩ atata ũyũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Tũrĩ a nyina, tũrĩ a ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩwe ũreka atĩa? Ngai witũ nĩwe ũrathamaka. Ngai waku nĩ Ngai, Ngai wakwa nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai. Hallelujah. Thũ citũ nĩ imenye Ngai witũ nĩwe. Andũ othe mamenye Ngai witũ nĩwe. Ona bũrũri ũmenye Ngai witũ nĩwe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 8 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, ta igua mũgambo wa arangĩri. Ta thikĩrĩria ũigue na ũthikĩrĩrie wega. Ta igua mũgambo wa arangĩri. Arangĩri nĩ a? Arangĩri nĩ arĩithi arĩa marangĩraga kiugo kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ andũ angĩ handũ ha kũrangĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kũrangĩrĩria mekaga atĩa? Andũ aingĩ handũ ha kũrangĩra ũhonokio nĩ gũthinĩkania mekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. No ndakwĩra mbeũ icio mũkũhanda anga nĩ ikũmera narua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ta igua mũgambo wa arangĩri aku nĩ maũhaicĩtie na igũrũ na nĩ mekũina mekĩ, nĩ ũndũ nĩ mekuonana nake ũthiũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova egũcoka. Makeranaga thaneka yakwa wega. Ĩro athiaga atĩa? Rĩu mũrenda mũthaithwo mũine? Nĩ ndikũmũthaitha. No ithe ndũhe rwĩmbo ta rũu tũgũkĩina wainũka. Wathiĩ rĩ uge to nĩ ndagire kũina kanitha rĩ, reke nyinĩre gĩcicio-inĩ na ndĩro na ũcoke wĩĩte cindwe tondũ ũraina harĩa hatagĩrĩ hatagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tũkuonana tũgĩthondekana thũmbĩ cia ũtoria, tũkĩranaga thondeka yaku, thondeka yaku,
ndikagwo gikatea no nigetha tukinye hau ni urabatara kwenda nginya mundu uria kunyararite ni urabatara kunyitirira ngoro ciothe hehenjeku ni urabatara kuriira uhonokio ndukoimenja ni urabatara kumenyerera kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tauni ni ngenaga muno tondu ni njui hehe ndi Jesu ria rutu ake andu aya ari mandiaga na miromo no ngoro ciao ni ukunimenyaga andu aria manyendete mundu nyendete guoko iguru nginya nawe ni woya we nginya nawe mundu nyendete guoko iguru mutikaige guoko ngiri kenyone ngiri mundu nyendete itari bunje oya iguoko iguru tiga one mundu nyendete guoko iguru ni mawe ni unyendete Kariuki ni aina haya ucio nake etagwo Nding'uri tio nake ni anyendete oya ithimo nona na tari ko ni kurwara ndarwara mungi cihothai andu hamunengere ndi riu ndi na hinya aya ngieterere mundu nyendete tu ngiri njihuru nima na mundu wa kwiihuria na kirie nakio andu akwa ni meihuragia nama mawatigia kenda weto wi mutungatiri ndatu twandikira thire na weto ndo wi wa mutungatiri ndakwandikira thire haya Lucy moko matherithie ni na nima ni munyendete aya mundu nyendete kirie nakio keto tige kuo handu mundu nyendete wasuka Ngai akurathima Mwana mutheru yatuonere mundu nyendete tu ndani wa Ngai kuuma kiambĩrĩria na nĩ mũnyendete o kĩrĩa mũndũ enakĩo rĩrĩa ũrĩhanĩtie macio mangĩ mothe na mũndũ ndakarute tigiti aninĩre acoke ngore wabici mũtharaba igũrũ tũgũthũkĩte mũno tigiti nĩ ũtarĩwe yagĩthecwo na itimũ kĩone iwendani aigire moero mati ũrĩa megwĩka wendani nĩ ũrĩ tha na ndoraga balance sege ndoga manyone balance nĩ ũrĩ wohanĩri kuuma kĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ oĩ Ngai na ndarĩ wendani macio nĩ mbutani kĩonei wendani mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩwe yagĩthecwo na itimũ kĩonei wendani ona mamũtheca aigire moero mati ũrĩa mewĩka wendani nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria ũrĩ wanĩri kuuma kĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ oĩ Ngai na ndarĩ wendani macio nĩ mani ucio nĩguo wendo ũrĩa wa ma gwĩ kĩndũ na gũtarĩ nona kairĩtu kau noka na kangeithia. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mathũire guoko igũrũ ngwenda kũmũhe kĩndũ nĩgetha ũnyende ndũĩ no nginya wendwo nĩ mũndũ no nginya wĩringĩre niĩ nĩ ngwendaga kũmũhe kanyamũ no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ ngũmwĩra oro ĩngĩkena tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Kinyiai hau rĩu twĩ kamũra-inĩ gake ta thikĩrĩria ũrĩa karoiga atĩrĩrĩ inyuĩ kũndũ kwanangĩku kwa Jerusalemu ĩtĩkanai na gũkena mũine mũtikiuge na hinya mũine nĩ gũkorwo Jehova nĩ ahoreretie andũ ake
na agakũra. Mũtigiũkĩre tũine hamwe twĩre Ngai nĩ wega. Haleluya. Tũkĩre tũine na we waga kĩndũ atĩ tondũ ndũnyendete nĩ kũnjĩrĩra wanjĩrĩ atĩ tondũ nĩ ũnyendete waga gũka haha onawe no ngwendete no Sunday ũgoka na kĩndũ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigua ũkĩmena kana ũkĩnyarara. Haleluya. Ke tũheo rwĩmbo. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Gĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Zero turathime. Zero Ngai zero turathime. Zero kũrĩa andũ othe bathomekega. Inya wa Ngai zera
mamuona oye mathiakira magakena akanama enage igeno keo kiiganire oye nage igeno keo kiiganire mamu aria mamuragire makarira oye aria mamuragire makarira oye makarira mamu athuri akira magakena oye athuri akira magakena oye magakena mamu aria mamuragire makarira oye aria mamuragire makarira oye makarira mamuona wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Paulo andĩkĩire kanitha Filipi mama ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwendana makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho inawenda wĩingĩ akũwatanĩra na nĩoro makũnjoro mana ĩrĩra unjayoro mamũtarĩ na guoya nagiatuĩka ingĩnararia ke Mwathani Jesũ amũruta mĩrĩ ĩtuĩke ogona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho inawenda wĩingĩ akũwatanĩra na nĩoro makũnjoro mana ĩrĩra ũhonokia wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe othe menya rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho aenda wĩingĩ akũwatanĩra nĩ ũhoro wa makũnjoro amana ĩrĩra ũhonokia wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe othe menya rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho awendo wĩingĩ wakũgwatanĩra na nĩoro makũnjoro mana ĩtũrĩa Ngai mũnene ĩtũrĩa Ngai mũnene nanana Ngai wa Isiraeli nanana athuri tũrĩa Ngai Ngai ũrĩa tũratana athuri tũrĩa Ngai atanena athuri tũmũinĩre tanena atumia tũrĩa Ngai atanena atumia tũrĩa Ngai nene Ngai ũrĩa tũratanena nĩkĩo tũkũmũinĩra nanana nĩkĩo tũkũmũinĩra tanena tũrĩa Ngai mũnene tanena tũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai ũrĩa tũratanena Ngai wa Isiraeli tanena ingĩũkana-inĩ gĩkĩ atheru mwakana ĩniro nĩ mũgai warigwo nĩ ithe ũkĩinũka ũthiĩ na ndwana ĩthi ũyina ta mũgate Ngai ngũka
beni atanire kuri lucia kwa kumana hasiro usokerera tuine kumana hasiro gusokerera oyo tano ketia moko iguru riao hasiro gusokerera. Amen, amen, amen. Hurira Jesu ituruhi na mugie andu acio marathimwo ni Ngai na maturire Ngai. Hallelujah. Kei tuikare thi. Laini ya kenda niyo twathoma iroiga atiriri inyue kundu kwanangiku kwa Jerusalemu itikanai na gukena muine hamwe ni gukorwo Jehova ni ahoreretie andu ake na agakura Jerusalemu. Uguo turi akure, uguo wi mukure, akionaga tuinaga hamwe tukahoya hamwe. Haleluya. Na mahoya ma ngwataniro Ngai witu ni amaiguaga. Tiga ni athuri magutarire mahoya-ini mao ma Friday. Mwahoyaga kuma thinacara nginya thinacara eno ingi. Mutigetikire gutahwo ni undu ona uriku na mundu oke munogu ni akome ni atige kugia andu mahoya-ini. Mutigathie na program ya mundu ona uriku kuma riu guthie na mbere. Muthie na program ya Roho Mutheru mucokie mahoya uria mari. We woka wi munogu hurukoko na by the way no ugutarwo thiritu-ini aria maima mahoya utiganu tero simuriganite utiganu ni thumbi tondu we ukire wi muno. Bwana asifiwe sana. Uguo nyitanirai tukanai muine hamwe muhoe hamwe tondu Ngai ni ekumuigua na ni ekumuthikiriria. Mwathani arogocwo. Jehova ni aguuriirie nduriri ciothe guoko gwake gutheru ikuone na maitho macio nacio ituri ciothe cia thi ni iriona uhonokanio wa Ngai tiga kuhonoka uhonokio wa mundu. Bwana asifiwe sana. Tiga kuhonoka uhonokio, tiga gutungata utungata. We wakorwo niwe wititwo oine ina kinya gukia, wakorwo niwe wititwo mahoya hoya ginya, wakorwo niwe wiritwo rugame mwanya-ini rugama mwanya-ini ginya mahinda maria marika atia nginya ihinda riria ririthira. Bwana asifiwe sana. Ene turanyitanira na haha thuri muigue tondu inyu mwambiriirie mahoya ma marurume na ni mukomete. Ndathikiriria na ndahinguria maitho wega mwitoro uria mwambiriirie tiguo muri umuthi. Ndurahoya ni tondu wa githiri, ndurahoya ni tondu wa ucio muriganitie, urahoya ni tondu wi mwite urugame mwanya-ini. Bwana asifiwe sana. Athuri ni mukwenda kuhoerwo muhonoke tondu ta mugwite. Ndio he hindi Paulo arugamire kanitha wa Galatia akimaruthiriria kimori inyue Agalatia ya ritu gutiri undu mutoi wa kwamba kwa Mwathani ona wa kuriuka gwake. Gutiri undu mutoi Agalatia aya uria roho aharurukire muthenya wa Pentecost. Mnajua kila kitu, mukiambiriria na roho ucio no riu taruthiriria ndirona ta murorete kurigiriria na mwiri. Mutigatahwo ni maundu ma mundu kana mandu. Mahoya macio mwari namo kwaya gukorwo nimo matugitirite tugakinya matugitirithetie magatukinyia haha. Mwatuirigurira niki? Mwanogio niki?
Bwana asifiwe sana. Mutikoime roho-ini na athuri ungiona makiringaringa uhoro wa mahoya ni uhoro muritu muno, na ni kuga Ngai ari hamwe na ithui, tondu athuri aingi ti ahoi. No ungituo muhoi ni Ngai, hoya, na tondu roho ucio wi thiini wanyu mutikareke mwaki ucio uhore. Tuhoe hamwe, tuine hamwe, tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiro. Na tareke ngwire undu umwe wa mahoya ona maria ndanatongoria, ndukanaingire mahoya-ini na taitu o yothe. Ni muona na igongona riri ndutaga, ngoragwo nyambite kwira Ngai ndi mundu. Ungiingira haha na mwitio wothe njiri, ingiana muninithia, ingiana muhurithia, to ni njui uria ngwataniro yakwa na Ngai itari. Ingienda gwitia no nditie ta Paulo ni undu wa Mwathani. Naguo roho wa kunyiha wi thiini wa kiugo-ini kia Ngai uria twendete. Musa Israeli ria nyota anyotaga hamwe na rio. Israeli ria huta ahutaga hamwe. Rugendo rwa Musa kuma Misiri guthie nginya bururi wa kiraniro, onake ndakuagwo ni njaũ ya ndigiri, athia maguru hamwe. Utungata wothe wa mahoya uria urekereirio ni Ngai ndukanoke na taitu, ukana taitu imwe tu, tuoka mahoya, tuoka guthaitha Ngai. Na ritwa riu ni iritu muno, toti andu aingi mahotaga kunyiha, na mahoya mothe mangigia mwiyambarario ni kuhuka mahukaga. Ndirahurirwo thimu ni mutumia umwe, aranjira twahoire na mwanake wake na mokire guku kanitha-ini, no ni ndingĩkĩririkana rĩu tondu andu ni aingi aria Ngai arekete magerera moko-ini maya. Na mwanake ucio wake ni athire na agigiteithika, no akinya bururi uria athire ndariirie nyina hindi ingi, ona ndacokire kwariria andu ao hindi ingi. Araikarire miaka 5 atekwaria. Nyina agiuka kindu ciumia 2 thiru akijira ni ndacoka na ni atumia aria aria no ni kuri atumia ega nogi, ona na ruo ndarakuonia na ki ena ruo. Ndacoka tondu anga twahoya mwanake athire, ndwerire Ngai atiri akinya na kuu anjaragirie akawa mwirire akinya kuu ndakariria andu. Riu ni ndacoka haria ahoe, na warora ngoro ya mutumia ucio kona ni theru muno, ona ndari no ndu akuanitie, ndari no ndu atitikanitie. Kimuria ati ndokai tondu haha niho twamutumeire, niho twahoire njira ikihinguka agithii bururi wa Canada, na nginya na mbeca itiari njiganu na itiari nginyu, no ugituma thie na akinya. No he handu twariganirwo ni kuhoya muhunjia, reke tuhoye ringi Ngai amuhingure kanua anjaririe, tondu miaka iyo 5 ndari eka atia kiuga anga hindi ni nginyu ta ya Elisha na Elijah, andu kugira anointing yao kigongona-ini. Ungikorwo teiguite wi muriithi ni uguthira na ni uguthinikana. Kungiaga itugi cia kurugama mahoya-ini ni tondu wa kigongona, wira wa Ngai no uhotome. Na niho harakinyirira Ngai he onani ariu a anabii aria ingira guthuka handu hana na ndina gutuma ugeke undu ungi, ndagutuma uthie maho, ndatigia 3 riu ndina umwe. Bwana asifiwe sana. Ndirenda ingi, ndirenda igana, na ndugethure tondu wethura ni thina. Uka gutinda ukiringa makitaibu, ona kunjira ni uraririo na ndireka atia, ndiraigua. Njui mukwambiriria kurota ni thina. We rota ni ndikugiria wiki atia urote, ona ndikugiria woneke ati ndironirie ngunyitite githina haha thutha,
na ndakwira madira maka mundu wa Ngai ndoiga kai tugutungata hamwe na mundu wa Ngai nie njũĩ nginya ũrĩa mũrotaga mũkĩenda kũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Ndirarotire ngĩigĩrĩra maĩ hau mbere yaku atĩ na ndĩrainamĩrĩra hanini, ona inamĩrĩra ũhutie na thithi igũrũ rĩtĩkĩre rĩgũthu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hatirĩ arĩ anabii, nĩ ariũ. Uguo ona woka kwarĩrio wĩ mwarĩ ũkamenya capital X. Tondũ niĩ ndigua kũndũ Elisha na Elijah marĩ na arĩ anabii, nĩ ariũ. Na ũyũ ũtungata ũgũtungata ũrĩa mwene guo arenda ti inyuĩ, nĩ ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahane nyina wa ariũ a Zebedi ũke ũndehere mũrũguo ũnje na rĩu rĩ mwanake wakwa ndakwĩra nama ndĩretĩkirie nĩ mũhonoku o rĩrĩa arahoire cai metha-inĩ. Ndĩrona ũcio no mũtungate nake we gĩkĩ ti kĩa mwĩrĩ. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene Nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndĩtwarire ndĩendeire ndĩkũraya na gũkuĩ no ta kũmwe njikaraga ndĩharĩirie nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndĩtwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndĩtwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nyũngĩrira asa ndingĩrira nyũngĩrira asa niĩ ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Lavu arĩ mũtumia wa maraya
akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Elabu arĩ mũtumia wa maraya akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire nĩũhonokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndĩendeire nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira aca ndingĩrira na nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira nĩũngĩrira aca niĩ ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Nabu arĩ mũtumia wa maraya akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire amen nĩtũthiĩte wega Bwana asifiwe sana mũtikuga ameni kaĩ mwamaka mwaigua ũhoro wa ariũ a nabii mwatangĩka nĩkĩ Bwana asifiwe sana haleluya mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa no wone ũikaro wĩ kiugo-inĩ na ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana twĩra-inĩ akaigana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ eherai basi nĩ ngũkĩmũthura inyuothe mũtuĩke ariũ a Ngai nĩgetha mũthome nĩndamũthura eherai mume menyai
umai kũu thĩinĩ mũrakua indo. Haha ndĩrenda tũthome na hinya nĩgetha we ũhutagia kĩndũ kĩa Ngai, we wĩhokagĩrwo mathabahu ĩno ũkerwo mĩrute haha ũmĩtware haha, we wĩhokagĩrwo ũhure gĩtĩ, we wĩhokagĩrwo ũthondeke gĩathĩ, we wĩhokagĩrwo ũthambie ikombe cia gĩathĩ. Eherera maũndũ metha, we wĩhokagĩrwo kũrũgama mbere ya andũ, we wĩhokagĩrwo gũthaka keyboard na kũnyita microphone ũinithie. Ehererai maũndũ. Bwana asifiwe sana. We wĩhokagĩrwo mĩoyo ĩno. Eherera maũndũ. Nĩ mũranjigua? Ehererai maũndũ. Eherai mume kũu. Menyai mũhutie kĩndũ gĩkĩ. Umai kũu thĩinĩ mwĩtherie. Inyuĩ mũrakua indo. Inyuĩ mũrakua indo. Nginya ona arĩa marugaga cai ũrĩa mũnyuaga. Ehererai maũndũ marĩa marĩ. Inyuĩ mũthambagia ikombe icio inyuagĩrwo cai, ona inyuĩ mũtinangagia mĩgate. Ehererai maũndũ marĩa marĩ. Ona inyuĩ mwĩhokagĩrwo gũthondeka gĩathĩ kĩa Mwathani. Ehererai maũndũ marĩa marĩ. Nĩ tũratwarana. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire Ezara arĩrio ũhoro wa gwaka nyũmba ya Jehova. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire mũriũ wa Nebukadnezaru andĩkĩrwo Menemene Tekel. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thamaki nĩ weka atĩa? Nĩ kũhũthĩra indo cia Jehova, nĩ kũhũthĩra indo cia Ngai, thani cia gĩathĩ akĩhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Maguta marĩa maigagwo kĩgongona-inĩ ma kwamũra thamaki mehakaga thuria ciake. Maguta, perfume. Ngai akĩrakara na Ngai akĩigua ũru akĩandĩka rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ehererai maũndũ marĩa marĩ thahu. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ thahu wĩkaga nĩ ũrĩkũ. Tareke tũcokere rĩngĩ. Eherai mume. Hane nĩguo mũtingĩthoma na hinya. Menyai mũhutie kĩndũ. Umai kũu thĩinĩ mwĩtherie. Toigai mwĩtherie. Inyuĩ mũrakua indo. Mũndũ ũrakua kĩndũ kĩa Jehova ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩrĩ. Ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ wa mwĩonanio. Ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ mũtheru meciria na ngoro na mwĩrĩ. Weherere maũndũ marĩa marĩ. Mũndũ wothe wĩhokeirwo wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona arĩa ndĩhokeire wĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Membre. Kũu no kĩgongona kĩa Ngai. Ehererai maũndũ marĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwĩ kĩgongona-inĩ mweherere maũndũ marĩa marĩ. Na by the way, nĩ andũ arĩa marakua indo. Ũguo nĩ indo iria ikuhĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kana indo iria irahũthĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ehererai maũndũ marĩa marĩ. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo mũtikoima kuona ihenya kana mũthiĩ ta mũkũra. Nĩ tondũ Jehova nĩwe ũkamũgĩa mbere, nake Ngai wa Isiraeli arigie thutha wanyu. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhota gũtuĩka ndwahutirie kĩndũ kĩa nyũmba ya Ngai ona ũngĩhutia na wende kuma. Ona arĩa othe manahutia indo cia nyũmba ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa mahurunjũkĩte arĩa mathiĩte kũrĩa mathiĩte, ũndũ ũcio ndũmariganagĩra. Na nĩ ndekire bishop ũndũ ũtarĩ mwega. Ũndũ ũcio gũtũũra ũkwaragĩria mĩaka igana rĩmwe. Nĩ ndatunyanire, nĩ ndahenanirie kĩgongona-inĩ, nĩ ndahũthĩrire maguta ma Ngai ũru. He hĩndĩ ĩmwe gũkũ gwacĩrete mũkũri no akĩgĩra irio cia ciana,
Kĩndaigĩte mbembe gũkũ na ndengũ na indo ta icio. Agĩũka agĩikara gatĩ kau, tũtue tũu twa mbere. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbaũ. Na ndaigĩte maguta haha mwena ũyũ na mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo haha hatiarĩ hairige. Harĩ ũguo. Aikarĩte hau akĩona maguta. Akiuga Ngai. Maya Ngai maya nĩmo ndũraga njethaga. Akĩoya nĩ mũhe nĩ mũndũ. Kũrĩ andũ matarĩ thithi. Akĩrwo nĩ ũrĩa mwarĩ nake atĩrĩrĩ, woya maguta ma kĩgongona, ona arĩa marĩa kĩgongona no mahutie maguta macio matahetwo. Akiuga ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri, ndĩ mũrĩithi, rĩu maya me kĩgongona-inĩ kĩa baba rĩ, ndĩkĩrĩ mũrĩithi. Ngĩmũkora na moikarĩte ũguo manyitĩte, ngĩmoria maguta maya waruta kũ? Akĩnjĩra nĩ kwĩyohera ndeyohera. Ngĩmwĩra wĩ mũrume, ndũrĩ mũrathime, na ũrĩithi waku wakinya mũthia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gwaikarire. Indo cia nyũmba ya Ngai nĩ indo cia gwĩtigĩrwo. Inyuĩ mũrakua indo cia nyũmba ya Ngai, ehererai mĩnyua ĩrĩ, ehererai njatũkano-inĩ, ehererai gũthinĩkania-inĩ, tondũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka wĩ mũũru ndũkariganĩra ona mĩaka yaku yothe. Muoyo waingatire ndũkariganĩra, muoyo wacinũrire tondũ wĩ mũcinũrani njorua ndũkariganĩra. Arĩriai andũ aya wega. Muoyo wathinĩkanirie mĩaka igana rĩmwe ndũkariganĩrwo. Na ũmenye mũndũ ũcio arĩkuonaga agakũmena, na rũmena rũu na maithori macio ti kĩrathimo, nĩ ũrogi. Ndũkanende kũrĩrĩrwo nĩ kĩgongona ũthinĩkanĩtie mũndũ. Maithori macio matithengaga. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũmũtara ndĩramũtara ta ciana ciakwa. Alafu niĩ ngenaga tondũ ndamũtara mwatarĩkana mwarikĩra mamũrutaga. Ta rĩu nĩngĩmwĩtia rĩngĩ no mũkũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eherai mume kuo. Menyai mũhutie kĩndũ gĩthahu. Umai kũu thĩinĩ mwĩtherie, inyuĩ mũrakua indo cia Jehova. Nĩ waigua? Nĩ gũkorwo mũtikoima kuo na ihenya indo-inĩ icio, ona gũtirĩ mũndũ ũkũmũbuta wĩra, ona gũtirĩ mũndũ ũkũmũũria ũndũ, no mũtikoima ho na ihenya mũngĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, kana mũthiĩ ta mũkũũra, nĩ tondũ Jehova niwe ũkamũgĩa mbere, nake Ngai wa Isiraeli arigie thutha wanyu. Haleluya. Ugai ameni. Tero cio mũriganĩtie hau nĩ haguoyohia. Bwana asifiwe sana. Tari no nagacai karĩa mũnyuaga kũrĩa mũheagwo na ngatho gũikania gĩkombe tu, tondũ kĩna mũndũ ũkuoya nĩ kwaga kũmenyerera kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba. Tanyua gacai kau na mũtugo mwega, toya gakombe kau na thayũ, toya kamũgate kau na thayũ ũtekũnegenera, toya gĩkombe kĩu ũtegũ, ona wakora kĩgũanĩte rĩ, tatiga gũgĩthengia na magũrũ. Kwanja wĩ mũtumia ingĩona nĩ watagarara gĩkombe kĩgwĩte, nĩmenyaga we ndũrĩ wife material, we nĩ gwĩtua. Mũtumia halisi angĩkora gĩkombe kĩinamanĩte haha, akĩoyaga agakĩiga wega. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. No ũngĩona mũtumia ũragĩtagarara akĩrorete ũkamenya ĩyo no nĩ ngima na hati. Bwana asifiwe sana. Cokanĩrĩriai indo cia nyũmba ya Ngai. Menyererai indo cia nyũmba ya Jehova. Hũthĩrai indo iria mũrekereirio mũhũthĩre wega, tondũ ũrĩa ũhetwo ũhoti ũcio ndarĩ na ũiru na inyuĩ, ndarageka, akarathima na kanua, arathimaga kuma ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na mũririkane. Nĩtwaiguanĩra? Nĩtwaiguanĩra?
nĩ tũgũcenjia nĩ twahonoka biũ aya nĩ maragwĩte Mwathani ti mũiga biũ Ngai aromũteithia na mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13 na niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũrenda kũnjenjeria mic ũgũgĩ hallelujah thank you Pastor Lucy Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13 atĩrĩrĩ ndungata yakwa nĩgeka maũndũ nĩgũtũgĩrio ĩgatũgĩrio na ĩnenehio nayo ĩtũre ĩnenehete rekei tũthaithe Ngai atũhe roho wa ũũgĩ tondũ niĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ ndĩrakũbatara wĩra-inĩ wa Ngai tiga kwenda nyingatwo Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ta mwĩre na hinya mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩrakũbatara wĩra-inĩ ũyũ reke twĩmenyerere tũtikae gũtihania mũndũ na ũrĩa nũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ nũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ ta njĩrai niĩ ongoo mũtirabatara niĩ ndĩramũbatara alafu ngũmwĩringĩrĩria gũtigĩra nĩ mwanyenda mũkĩendaga na mũtekwe Bwana asifiwe sana toni nĩ njũĩ gwĩthing'ĩrĩria onawe menya gwĩthing'ĩrĩria haleluya tondũ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai ũngĩhota na gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mũndũ ũrĩa nĩ tũraigua ũguo rĩ tuĩka ndungata ya gwĩka maũndũ na njĩra ya ũũgĩ nigetha ũtũgĩrio na ũnenehio na wona watũgĩrio na wanenehio ũgũtũra ũnenehete nginya tene ũgũtũra wĩ mũndũ wa gũtĩo nginya tene na tene menyerera meciria ma mũndũ ũcio ũngĩ menyerera ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ ndũkae kũmĩtihia no ngĩkorwo nĩ watihio nĩ mũndũ thiĩ ũmwĩre na ng'ania nĩ ũndihirie hana tondũ nĩ wĩkire ũndũ mũna mũna kwĩra mũndũ time kũrũnga mũndũ timehia Bwana asifiwe sana nĩ tũratwarana ũguo Ngai arokũhe ũũgĩ nigetha wĩkage maũndũ ma ũũgĩ na nigetha ũtũgĩrio nĩ Ngai ũnenehio nĩ Ngai tatumũra kanua gaku wĩre Ngai ndeithia gwĩkaga maũndũ ma ũũgĩ kĩgongona-inĩ nĩ ndĩrabatara andũ aya othe me gũkũ ndeithia gwĩka maũndũ ma ũũgĩ ndeithia ndigeke maũndũ morimũ tondũ we wĩ Ngai Bwana asifiwe sana toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ ndungata yakwa nĩgeka maũndũ na ũũgĩ nĩ gũtũgĩrio ĩgatũgĩrio na ĩnenehio nayo ĩtũre ĩnenehete mũno ũguo ngĩrita ũngĩaga ũũgĩ nĩ kũnyihio nĩ tũratwarana Bwana asifiwe sana ũngĩtongorio nĩ ũrimũ nĩ kũnyihio tondũ ũrimũ nĩ wa ngoma no ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩarĩtie rĩkoiga ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai ũũgĩ ũyũ no ũtũme ũtũgĩrio no ũtũme wambarario na no ũtũme ũnenehe mũno nĩ mũraigua nĩ tũratwarana haleluya Ngai witũ aromũhe ũũgĩ tondũ inyuothe mwĩ ndungata ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũrĩ amũre nĩ Ngai mũrĩ atherie nĩ Ngai he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Milka
tigai kumumunyana ta Judasi nĩamu ũmũthĩ ũyũ nĩngwarĩria arĩa endi Ngai. Inyona na mũtũme mũndũ agĩe na mĩtheko atarĩ. Mumunyana ta Judasi Musikariota nĩamumunyire Mwathani akĩmenyaga wega nĩamwendetie mbia. Bwana asifiwe sana. Hau ũrakĩmenya ndũkĩina wanĩrĩire. Hau harariga kang'ung'u. Ũmũthĩ ũyũ nĩngwarĩria arĩa endi Ngai. Harĩa mwĩkaga mũno nĩho mũraririkana. Hau ha kũmumunyana tondũ nĩguo mwĩkaga kũmumunyana ta Judasi rĩ. Hau nĩ mwĩhunjagĩria naho. Ke tũkĩine tũhanĩrĩire. Tigai kũmumunyana ta Judasi Musikariota nĩamumunyire Mwathani akĩmenyaga wega nĩamwendetie mbia. Bwana asifiwe sana. Kinyiai hau. Rwĩmbo rũu tũkũrũina kĩbunguo kĩu ũhingĩte ritho rĩmwe ũrorete ũrĩa ũkũmunyaga ta kĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Haya hinga ritho rĩmwe. We ndarora harĩa ũũ. Nĩkũmenya hau nĩho mumunyage. Tigai niĩ ndahinga merĩ tondũ inyuothe mũrĩ akwa. Ugai amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Tigai kũmumunyana ta Judasi Musikariota nĩamumunyire Mwathani na mũtihingĩte ritho rĩmwe ũrore harĩa ũmumunyagĩrwo. Nĩ sawa sawa. Kĩha gĩkinye hau. Ithe nduona nĩ ũronwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ona ndikuga nĩ tũĩkaine ũguo. Niĩ nĩ ndahonoka. Andũ gũkũ mahonokaga o hĩndĩ Pastor Lucy matikona thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra kĩ. O ta ũrĩa andũ aingĩ magegirio nĩ ũhoro wake tondũ gĩthithi kĩayo nĩ gĩathũkĩtio mũno gĩgakĩra kĩa andũ arĩa angĩ othe. Naguo mũhianĩre wayo ũgathũkio gũkĩra wa ciana cia Adamu. Noguo akamakia ndũrĩrĩ nyingĩ athamaki nao nĩ makamũtumĩria. Tigai kũmumunyana tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩ ũcio tumĩirie kanua-inĩ gaku mũtue onake nĩ ndungata. Ũcio tumĩirie rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa njuu kũmũre. Bwana asifiwe sana. Ũreke mũndũ wene ahihie. Nĩ njũĩ nĩ harĩ ũrĩa ũtumĩirie na ngoro ũrega ona kĩngĩhunjio ũyũ ndingĩmũtua. We niĩ tũtirĩ hamwe. Tũmandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ makamũtumĩria tũnua nĩ gũkorwo maũndũ marĩa materĩtwo nĩmo makona, onamo maũndũ marĩa mataiguĩte nĩ magecũrania ũhoro wamo. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke nai. Karagai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tumai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke nai.
na mutigage gwitanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai mwathani ũrĩa mwendaga na mũhoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru na niĩ kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa mwathani Jesũ gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Amen. Tacokera laini ya 14 ũigue o ta ũrĩa andũ aingĩ magegirio nĩ ũhoro wake tondũ gĩthiithi kĩayo nĩ gĩathũkĩtio mũno gĩgakĩra kĩa andũ arĩa angĩ othe o naguo mũhianĩre wayo ũgathũkio gũkĩra wa ciana cia Adamu ciothe. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ haha twacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ũguo haha no twage gũtaũkwo wega no tũngĩthoma maandĩko-inĩ macio ibuku-inĩ rĩa Danieli ibuku-inĩ rĩa Sefania ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũrĩa kuma laini 13 ĩroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ naguo noguo akamakia ndũrĩrĩ nyingĩ athamaki nao nĩ makamũtumĩria tũnua twao nĩ gũkorwo maũndũ marĩa materĩtwo nĩmo makona onamo maũndũ marĩa mataiguĩte nĩ magecũrania ũhoro wamo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ĩra ũcio mũriganĩtie angĩkorwo nĩ ũndumĩirie kanua-inĩ gaku ndekia angĩkorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ niĩ njohera angĩkorwo nĩ ũrandumĩirie na ũkangua ũru ndekia njohera nĩgetha hote gũtungata Ngai mwĩre nĩ ndakuohera ona kĩgongona nĩ gĩa kuohera ona mũthĩnjĩri Ngai oiga nĩ woherwo ta mwĩrote no manarĩrĩ ndũkahane mũnanda thakame ya Jesũ ti mũnanda ĩrĩa ĩrikagio ng'ombe o gatano gatano gatano. Thakame ya Jesũ ti ndibu. Haleluya. Wathambio ũthambio na othe rũgama ina igũrũ Ngai waragia kiugo gĩaku na ũgatũma tũkĩigue na tũkĩnyite. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na Isaia 52 nĩ maũndũ marĩa ũgũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgwathĩka mũgambo-inĩ waku na nĩ tũgwathĩka kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie tũtikae gũtukania igongona rĩrĩ na magongona mangĩ mohoi wa mĩhianano. Tũteithie Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha njiguĩrĩra tha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV citũ Ngai maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku Ngai no tugine waku tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũrekere kũrĩa tũkũhĩtĩirie kũrĩa twanangĩte mĩoyo ya andũ aku tũrekere kũrĩa tũhurunjĩte ngoro cia andũ aya magatũtumĩria tũnua-inĩ twao tũrekere Ngai. Nĩ kũrĩ andũ tũrakarĩtie na tũkairia ngoro nĩ kũrĩ andũ twĩkĩrĩire matarĩ a gwĩkĩrĩrwo nĩ kũrĩ andũ tuorotete matarĩ a kuorotwo nĩ kũrĩ andũ tũrakũngũĩra matarĩ a gũkũngũĩrwo no Ngai tũrekere mũrĩithi mwega
turekere mwene ũhoti tuhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku ndukanareke gĩtuĩke ndini ona rĩ reke tũtongoragio nĩ roho waku mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe ona mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩtongoreria ya kĩgongona gĩaku gĩtheru reke ĩkorwo nĩ ya kĩroho tũma tũingĩre mahoya-inĩ mũno tũma tũkorwo twĩ mathaithana-inĩ mũno eheria Ngai wakwa mwathani wakwa roho wa rũthũũro na wa rũmena thĩinĩ witũ ũhande wendo na ngwatanĩro ya ma ĩrĩa ũhandaga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa wendete ĩrĩa woigire wa mĩhanda gatagatĩ-inĩ ga atũmwo na anabii na arutwo aku na atũmwo aku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ nĩ ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ na ruo nĩ tondũ wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ndahera ruo rũrũ na ndũkareke tũrũtumĩrie mwathani ndũkareke rũtũcoke na mĩciĩ-inĩ itũ ndũkareke rũtũcoke na mawĩra-inĩ maitũ ndũkareke ruo rũrũ rũcoke mĩĩrĩ-inĩ itũ rwĩrĩhĩrie na njĩra ya mĩrimũ ruo rũrĩa tũtumĩirie Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ndahera na nĩ ndahorohia mehia maya Jehova nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo mwathani gwathandika hotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre ndiona thĩna na magerio mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani mweregereire ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandie ndithĩno nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩithĩndĩire ikwendete roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandie ndĩthĩno nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kuotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria roho ũrokumio nĩithĩndĩire ikwendete mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu aingĩ ciĩranĩro tuge Saitani arotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ mbararia moko maku na igũrũ na mbararia gĩcunjĩ gĩaku Sayuni tuge Saitani arotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinya Sayuni nguga Saitani arotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo
tũgĩkinya Sayuni tuge Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni. gĩcunjĩ kĩrĩa twambararĩtie na moko maitũ morĩo nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wathaga na makehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa gĩtariĩ, marutaga thimũ-inĩ ũrĩa wathanĩte, makaruta ithandũkũ-inĩ rĩrĩ matekuogora ũrĩa wathanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ithandũkũ rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa paybill numbers citũ, ona thimũ citũ na account number cia kanitha, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya matambũrũkĩte, aya marutaga indo ciaku na ngatho Mwathani, marutaga makenete, nĩ kũhanda marahanda, hĩndĩ ya kũgetha Ngai reke hinya waku wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa gĩa ciĩranĩro gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake aikio mwaki-inĩ mũru mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ikagĩa ciĩranĩro. Mwathani gua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na hitho. Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaruta wĩra waku ta ũrĩa wathanĩte na ta ũrĩa ũrathanĩte. Ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaruta wĩra ũrĩa ũkũhete, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. He wĩra mũingĩ wa gũkũrutĩra mũrĩithi ũrĩ tha, he ũhotani wĩra-inĩ waku na ũtungata-inĩ waku, nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Ke tũikare kiugo-inĩ gĩaku Ngai, tũikare njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane. Ndakinya igongona rĩu hau, amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩ tondũ wa kũhotithia kũrĩruta, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kaningĩ twaima mataneti nĩgĩokei nĩ harĩ ũngĩ wĩna ũhoro ũyũ mwega na nĩ aretigĩra kũrehe mwana tũmũiyũkie kĩgongona-inĩ. Kei tũikare thĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme,
nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrotĩo na rĩrokumio. Ndamũcokia nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie nake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na kĩhumo Hallelujah. Niwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Twamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ, twamũtheria na twamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Twamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtũũre kĩmwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ ũgwati na rĩrĩa kũrĩ mũtino akarĩrĩrio nĩ kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, taramenya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Mũthenya wa mweri 5 to mũrakĩririkana. Nĩkĩ kũrĩ? Na arĩa magoka magakinya te. Bwana asifiwe sana. Tondũ no tũgakorwo na gĩathĩ hamwe na arata aitũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Niĩ ngũkinyia hau njokerie Pastor Lucy nigetha nake atwĩtĩre ageni na atũrĩkĩrie hau hangĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ingĩhoya tondũ nĩ kũrĩ andũ makinyire. Gĩathĩ kĩrĩkĩtio na nĩ gĩkũheanĩtwo ihinda rĩa ithaa igima. Angĩkorwo ndũnarĩa gĩathĩ, ũka kĩgongona-inĩ warĩrio kĩrathimo. Angĩkorwo ũkire wĩ mũcerere arĩa matanarĩa gĩathĩ. Mũtiĩke na ihenya na mũrĩ aingĩ. Hallelujah. Ngai tũhoe. Ngai tondũ wa tha ciaku ũtungata wothe tũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaũnyitithania na ndungata ici, kĩrĩa twagaya ũmagaĩre na nĩwe. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ. Ndungata cia Ngai reke tũrũgame tha tũcokerie Ngai ngatho na tũrathimithie ndungata ya Ngai nĩ wĩra mũritũ na mwega araruta. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake.
Jehova arogutirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake rĩngĩ, na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twakũhoya twĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ, ũguo aruta igongona ũrĩa ũkũmwathĩte Mwathani, ona arĩa megũtigĩtwo thutha ndanetĩkĩra kũmatiga thutha Mwathani, ũhithe ũtungata wake thakame-inĩ yaku, ũmũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũmũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twetiganĩria na harĩwe tũgĩtĩkia atĩ gũtirĩ ribĩnji ona ĩmwe ĩgũthengerera mawĩra-inĩ marĩa arutaga, ĩgũthengerera andũ ainĩ arĩa aramũra, ĩgũthengerera nginya ciana iria aciarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru. Ithuothe hamwe twamwendithĩria matukũ maingĩ, mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndirariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho na kũmũririkania toguo twarĩkia kwĩrwo ũhoro wa mweri 5. Rekei twĩrutanĩrie nĩ tondũ mweri 5 nĩguo mũcemanio witũ wa kũhinga mwaka ũyũ wa 2025, na nĩtuonete mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũka monthly prayers kuma 2017, arĩa tũbuatĩte maũndũ macio mothe nĩtuonete ũguni mũingĩ mũno wa Ngai, na tũkona umithio mũingĩ, tũkona nginya mĩciĩ itũ ĩkĩohorwo, tũkona maũndũ manene ona tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa tuonete, na kuoguo tũtikariganĩrwo nĩ gũka hĩndĩ ĩyo na gwĩtĩra arata. Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na motugi mũkĩrĩkia gũka. Ngacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ageni aingĩ arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ na tũtihotaga gũkorwo hamwe nao, matiũkaga rĩngĩ Sunday, matiũkaga no ũmũthĩ marĩ kuo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ageni aitũ karibuni sana, mũke mũtwĩre marĩtwa manyu, mũtwĩre mũtũrĩire nĩkĩ, na nĩtwakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, na mũrĩ a bata na no tũramwenda, mũrĩ a goro. Karibuni sana ageni aitũ arĩa materĩga gũkorwo me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karibuni. Mũrenda kũnogithia ndĩmwĩte na marĩtwa na nĩguo mũrĩ aingĩ. O kũnogithia. Karibuni. Mũke mũkiumĩraga na arĩa matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtirigaine na inyuĩ ta ciumia cigana ũna ithatũ ũguo, na ndikoretwo ndĩ na ũru. Jesũ nĩ Mwathani, nĩamenyereire ngoro yakwa na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩnjiguĩte kũiganwo nĩ wega wa Ngai, o toguo kiugo kĩa Ngai gĩatũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tũiganwo nĩ wega wa Ngai na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ gĩtũre kĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ twerwo atĩ gũkua tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ona ciana citũ tũtigũcithika na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũgũtumana thutha. Mwathani arogocwo. Ũguo rekei tũtũrĩre wendo wa Jesũ. Njĩtagwo Peter kana ithe wa Tabitha. Ngai amũrathime, ndĩ hamwe na inyuĩ na ndimũũrĩire, ngoretwo ndĩ o ũtungata-inĩ, na Ngai amũrathime. Amen. Thinda mbere tũgĩũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Geithia yo. Jesu amũrathime. Njĩtagwo Luce wa Irimũ kana nyina wa Joy. Ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Nyumĩte itũra rĩa Gaciĩ na ndakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩamenya atĩ maũndũ mega na merũ nĩmekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Jesu amũrathime. Amen. Mwathani Tuthiĩ na mbere agocwo. na gũka. Hama rĩtwa njĩtagwo Flora na ndĩ mũgeni gũkũ rĩrĩ nĩ rĩa mbere gũka. Amen. Ngai akũrathime. Mũtumia wa Pastor George Lucy Kavu Rogers na mũtumia wake mũtiumĩre ina tũtimwĩrĩgĩte na nĩtũkenire nĩ kũmuona inyuothe ona arĩa itegwĩta rĩtwa. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe nginya Chege, mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Ngina, bibi ya George na mama ya watoto wawili. Asanteni na nimeokoka. Praise Lord. Mwathani agocwo. Tago Juliet Chege na Mrs. Rogers na Kristo mũhonokia wa ngoro yakwa na ndirĩ na ũru. Amen. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Rogers Ndirango na mĩaraho mĩega nĩ honokete, tũtiĩrĩgaine no ndicokete na thutha na nĩ njokete ndungate Ngai. Amen. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Pastor Lucy Mwathani agocwo. Ndimwendete mũno Theophilus. Njĩtagwo Joel Karanja Nding'ori, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Nĩndacera gũkũ rĩngĩ tiarĩkanĩire njerage maingĩ. Ndĩtwanjaire mũcira njĩra njoke. I'm here. Thank you. Etagwo Mama Joy, nĩ mũtumia wakwa, nĩ oĩ kwĩyaria. Nĩ brother ya Bishop. Praise God. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lena Kadhambi wa Joel. Nimeokoka. Yesu mwana wa Mungu ni mlinzi wa roho yangu na maisha yangu. Nitamwachia hapo na Mungu ambariki. Amen. Mwathani agocwo. Ndiye ngetwo Chege kana ithe wa Kamau. Mwathani nĩahonoketie, nĩahumbĩte riri na thayũ wa ngoro yakwa na ngatĩĩa Pastor Lucy na Bishop John Gĩthiri. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy Kabu. Ndakũmũcokeria ngatho tondũ ndiahotire gũka kũmĩra thengio ũndũ wa kũnĩ support ngĩhurũkia mam. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ gũkena tũgakena gĩkeno gĩtangĩhingĩrĩrĩka nĩ kũmuona ona inyuĩ aya ngĩmwetigĩra kumĩra atĩ mũtikamenyeke mũtiũkaga kanitha. Ngai amũrathime nĩ twakena nĩ gũka kwanyu na mũke rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai amwĩke wega. Niĩ ndirona ta kwĩna ũndũ ũngĩ no ngorĩa hihi ngwĩrwo no gũcokia ngatho nĩ kũgĩa na mũriũ wa mũnabii thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo ũndũ ũcio nĩ wa gũcokerio ngatho mũno kwĩ Ngai tondũ no tũkinyũkĩtie mwaka ũtanathira. Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Ona acio atatũ matigara Ngai etĩkĩre kũmonania nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Githĩ to tũthiĩte na nginyanagia na hau Saturday twĩtĩkĩre kũheanaga ciana citũ nĩ tondũ tarĩu mahingĩte nĩ wega nĩ gũkorwo na program ya ciana Saturday na onawe ũkĩmerorera nĩ ũkenaga TV-inĩ ona niĩ ngĩmerorera nĩ ngenaga. Koguo reke twĩtĩkĩre kũheana ciana citũ na ũguo twarĩkia kwĩrwo mũndũ wothe ũrĩa ũkuaga kĩndũ kĩa nyũmba ya Ngai twĩyeheranie na gũkua maũndũ marĩa marĩ thahu kana kwĩgiritania na maũndũ marĩa marĩ thahu na Ngai witũ nowe gũtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Ndiraigua ta he ũndũ ũngĩ ndigarĩrĩirie no ngorĩa hihi mũkũnjĩra niĩ nguga tũrũgame tũrathimane.
na twarikia tondu muthoni ni atwitiire graduation na kwao no kuraihu Githunguri nigetha twibange. Mutumia wa manonire mugeni na ndamenyaga ni muraika wa Mwathani. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaziri wa Jehova. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaziri wa Jehova. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia. Yethi na karathima mundu uria amurire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia. Yethi na karathima mundu uria amurire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Caria mũrata no mũrathime. Caria mũrata ũngĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Wendithĩrie maũndũ mega. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Na kinyagerie wega wake. Jehova arogutirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Tũrathime arata Na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Arata aitũ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ kwenda gũkenia. Yethi na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Yatha-inĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amũhe nyama cia Jumatatũ na maĩ na mũgate. Nyama na maĩ na mũgate cia wakerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, Juma nginya tũgomanio rĩngĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Pastor Lucy Njoki na atungatĩri othe na atungatĩri othe
Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre